Nakwambia ne Esther Muthoni ũrandirikania etagwo Ngai mũnene wa ita. Ndakwĩra. Na nĩguo niĩ ndĩrũĩrĩire. Mũrũthi wa Juda. Ũkenuma ngũkirĩre niĩ. Ndũgũtigĩra mũndũ Ngai. Rĩu Esther Esther Ngai mũnene wa ita. Na ũraiga we nĩwe rĩu wĩ gũkũ. Na rĩu nĩ rwa kũhoreria. Rĩu nĩ rwa njokia harĩa njagĩrĩire. Rĩu nĩ rwa kwanjĩrĩria na kĩrĩa njega. Rĩu nĩ rwa ndwara harĩa ho. Wanjĩrĩria wĩ chini ya meza. Tiguo tiguo. Ũkĩrĩkia 10 rĩ uko juu ya meza. Tũkumĩra na suci koki. Atĩrĩrĩ, katekĩraga nyĩmbo ingĩ bani tũkĩambĩrĩria. Ta rũrĩa rwa John Njagĩ rwĩtagwo atĩ mũndũ ũtoĩ ũngĩ amwĩtaga kamũndũ. Nĩruo rwa kwambĩrĩria. No nginya tũkanjagĩrĩria rĩu na kwamba gũthiĩ chini ya maji. Nĩguo kidogo. Rĩu tũthiĩ rĩu tũthiĩte tũgũthiĩ nginya thiĩ ũkĩũmaga mathaa macio mangĩ. Twambatĩte ũguo. Tũrĩkie twĩ metha igũrũ. How are you? I'm doing well. Good morning. Good morning. Nĩ ũraire wega? Wega biũ. Ndionete ũndũ ũngĩthĩnia tiga rĩu no hagĩkoragwo na na ta rĩu ũguo tũrakoretwo thigũkũ-inĩ ĩno rĩ. Kuona toro nĩ hakoragwo harĩ o haritũ. Okorwo ndũrĩ wamenya. No nginya ningĩ ũhũre thikũ ta ingĩ ta icio. Wambe ũnyite momentum. Ũnyite momentum tondũ rĩrĩ maita maingĩ ũrakora andũ nĩ gũthigina marathigina ũtukũ especially arũme nĩ gũthigina. Kĩrĩa marĩhũthĩrĩte. Nĩ indo iria makoretwo gũthũkia maini. Methũkangĩtie nacio. Mararara magĩthiginaga. Macokaga makanyitwo nĩ nyamũ gĩtuĩtaga withdraw. Yes. Tondũ rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ kahinda gaka kararĩ ga thigũkũ na ndĩrakĩrĩ wĩra ta Simon. Na kũrarĩ na World Cup. Na kũrarĩ na World Cup rĩ. Wona rĩu maũndũ macio aturanĩra rĩ mũthenya arethũkangia na habo. Ici kĩrĩa mũkarakinga njohi ĩno ĩrugagwo andũ menjaga. Nĩ arethũkangia nayo. Ũtukũ athiĩ arehetagwo 17 akanyua corome. Athiĩ kuona mũbira ningĩ World Cup akahutangia indo ingĩ. Rĩmwe ũkaremwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũ adapt. Nĩ gũ keep up. Koguo wĩna gacoko rĩu rũgũkinya weekend nĩ ũkũnyita. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ambagĩrĩria gũcokereria rhythm. Wacokereria rhythm ya kuona toro wega na gũtigaga gũtinda kũrota na kũrĩra. Nĩ mũrarĩra? He mbu andũ marume maugaga. Nĩkĩ? Kabua kataiguĩkaga wega. No mũitire. Gũtiruka yuraino kana nĩkĩ kĩramugia mbu. Ũkaigua nyina mbura kũringa. Nĩkĩ? Ithabũrũ. Nĩkĩ? Ũrarota. Nĩkĩ ũrauga mbu? Ũkamwĩra atĩ ngaiga mbu. Ĩĩ nĩ wangĩrwo kuga mbu kugaga mbu. Ũkaririkana atĩrĩrĩ he mũndũ ũgũgũitĩte nĩ ũndũ wa thirĩ. Ũtanarĩhe kĩrĩa ũrĩire. He mũndũ ũgũitĩte nĩ ũndũ wa thirĩ arũngwo gũkua. Very good. Ihinda rĩrĩ rĩrĩ ihinda rĩega. Na iritũ. Na iritũ. Nĩ rĩega na nĩ iritũ. Tondũ rĩu arũme no makorwo mena maũndũ maingĩ mũno. Nĩ mũrarikaba. Rĩu rĩngĩ na rĩngĩ waratindĩkĩrwo nĩ nyina wa ciana ũratindĩkwo nĩ nyina wa ciana. Ũragwa. Ũmũtware handũ. Na ciana ũmũtware handũ. Ũrakomba. Nĩ ũkombete bado. Tondũ rĩu rĩ onake nĩ ũgũkũria kĩũria gĩkũria atĩrĩrĩ for heaven's sake 12 months ũkoretwo ũgĩka atĩa korwo ũkoretwo ũgĩka atĩa ũgĩtwethera. Ũgĩtwethera. Agacoka rĩu atumia ningĩ nĩ macokagia na thutha agakũria kana irĩtwo nĩ baby top ciothe. Kana irĩtwo nĩ oh yes. Nĩ ũkũria ũguo. Nĩ magũgũikia rũcino. Ũrahana tops kũrĩa Sarvid. Aitha mũkĩnyua thubu wa kĩrĩa na ndawa. Nĩ ndawa. Wategera ndawa ũgathiĩ rĩu ũkurumĩte. Ũkĩnyua nyamũ cia mũthemba ta ũcio. Ũgekoraga in a situation whereby rĩngĩ na rĩngĩ nĩ waforcwo rĩngĩ gũgĩkomba kana gũgĩetha mbeca na mĩena ĩngĩ. Ũgakoragwo na ta rĩu I have a friend of mine ũkoretwo akĩruta mawĩra maya metagwo ma Sairoko. Magũkombithania mbia. Magũkombithania mbeca. Na njĩrire ngĩnjĩra atĩrĩrĩ wa mbere ũndũ tũtekaga angĩkorwo nĩ tũragũkombera mbeca nĩ ũndũ wa ngari yaku tũtingĩgũkombithia mbeca Friday. Wanyita? Yes. No ũkire mbere. Tondũ Friday rĩ Niguo ringi ukurehera mundu ngari itari yaku koguo ndekũhota gwika nginya search na ndui search na ndui ndekũhota gwika na hindi wamurehera ngari ringi ya kaya uthondekithitie nginya nyamu ĩrĩa ĩtagwo logbook na ndui na nĩ fake koguo ndekũhota koguo mendaga mbere kuri o ngari by the way iri o kundu iranjigirwo kwa Macairoko na mutumia nake arakirwo twike atia tuthie tuikũrũke tuthie Mwambatha tuthie kundu gwitagwo kiria ngari ndatigira my friend not friend utigeirwo nĩ gũkomba nĩ kombete mbia rĩu mũndũ ũcio arakoma akaiga mbu mũndũ ta ũcio rĩ aregarũra akaigĩrĩrio rigagwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere babu babu kwĩharĩria babu babu kũrĩ kwa mahingũragĩra maĩ mahingũrĩra maĩ akacikũrĩra ũkarigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mũthuri waku ahũra ndagĩka 30 15 nĩ cia kũrĩha rĩrĩa gũkiuma mũtuna nĩ thabuni kũingĩra maitho nĩ thabuni kũingĩra nĩ thabuni ũingĩrire maitho no nĩ kũrĩra nĩ stress rĩngĩ akĩrigagwo akũhikirie nĩkĩ o nĩ ararigireti niĩ akũrigireti tu nĩ mũrigiretaga atĩrĩrĩ na githĩ rũnja ndarĩ hau mũndũ ũrĩ mũũgĩ nĩ thaa imwe mũndũ ahoyaga ithe nĩ mũikaraga mũkĩerira nĩ kwĩingĩria ũkũrĩrĩra babu tu ũkũrĩrĩra babu tu ũkũrĩrĩra babu tu ũkarigwo waikirie wambũrũ nĩkĩ nĩkĩ wagĩte we na igua kũgire nĩkĩ wagĩte ũkosa nini nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩkĩ nĩ caitani kana nĩ kũrogwo ũraũria ũguo wĩ babu ũkĩrĩraga eni ũkĩũragia kana nĩkĩo wamũkoria atarĩ mũhiku kũrĩ arĩa marĩ ogĩ matiamũhikirie we ũgĩũka ũgĩthingwo we ũgĩũka ũgĩthingwo ũkũrĩrĩra tu babu hĩndĩ ũrarĩrĩra Naivasha harĩa hetagwo kĩrĩa hetagwo Saveria kana Lake Naivasha nĩkuo rĩ resort ona ndũrĩ gwaku ndũrĩ gwaku nĩ ũrĩa wonetio nganga mbute nake hĩndĩ ĩyo rĩ e harĩa nja akombeire kanyamũ kangĩ mũkomagĩra ũguo akĩheaga hipo nyeki rĩu na gakirathi ka waini ndamenya kĩrĩa ũrathiĩ thuru ũraigua ũrarigwo amũhikirie nĩ korogo ũraigua atĩrĩrĩ oh my goodness okorwo ndakũheire mũbango wa ciana ukarigagwo atiriri niki ekaga niki agite kumenya atiriri angiciara atia mwana aratigithania ciana ciake na miaka iri niki we niwe wamwiraga kamwira atiriri atigithanagia ciana na miaka iri niki handu hetano handu atigithania na miaka ĩtano ni uria atengeretio yes ni muturire eni karibu sana arume ri arume kana makionaga maundu arume ni a mwathani nona atumia no makionaga maundu aya maundu maria atumia monaga ni manini ti gukiringithania maria arume monaga atumia ni monaga maundu ungimaigua bypass makirekereria ri atumia mationaga maundu ukimaigua makirekereria ri tondu riu reke ngwire atiriri guteithie ngwire atumia anga maundu maria monaga ni riria muthi athii ndui makoragwo maundu maria mutumia maingi monaga ri makoragwo maumanite na arume na athuri aya wanyita na nigetha kiundu kiu gituike ni gia gukinyira ri koguo ni nyambite ngagia thina mbere riu ngakurehera wanyita ukaigaga cai mundu athomithagia riu ciana ndarihaga nyumba mbeca ciake no cia kunyua gutiri wira andeithagia no riri ni kurora ringi ukona atiriri ciringi 200 ri tondu nicio wona ri he bata ũcitware mũciĩ na itingĩigana mabataro ma mũciĩ ũkaigua ake atĩa ndũgũkĩgerwo handũ munane na arũme arĩa angĩ onokorwo nĩ ikombe tondũ kĩmwe nĩ 35 ũnyue kegi ũkainũka ũtarĩ ndũkĩinũkie cumbĩ na cumbĩ nĩ 50 kwanza kiro ĩmwe cumbĩ ndũngĩhagĩrwo riko cumbĩ ndũngĩmũraria ndũngĩgũra waru korogoro atiriri waru no nginya irĩo na kĩndũ na waru thaa ici ndoo nĩ ngiri ndoo ĩmwe tu ya waru gacuku karoka ciringi 300 na we nĩ na watinda mjengo wega nĩ atĩa rĩu nĩ ũgũre mbakĩ atiri ũndũ ũngĩ we nĩ ũtonye harĩa hendagio kegi Ucemanie na mjoro na aria angi. We uthie wi kama kama. Tondu gikombe ni 35 ri. Ungike divide na 200 ri. Ngi ndukuona ndi ukunywa ikombe hakuhi inya. Ona ugithie ukorwo wi mberereki. Ona wanege ni undu ungiigua. Urangikeigua ki? Koguo na muthuri ti kwenda akoragwo akienda ni kuona riu ri. Atiriri. Uria gukua. Tareke ngurie atiriri. Tari mutumia arakwira wake. Niguo. Mwakire. Arenda mwakire. Arenda. Arenda mwakire. Ndendaga mwake. Nĩagũrũkia. Ndendaga mwake. Na nginya mugunda ucio wa gwaka. Mutirĩ. Riu ri no ake utari na kiria na mugunda. Na mugunda. Yes. Koguo na ithe tigukiuga mbeca iria ungikorwo wina cio cia gwaka mwagĩrĩirwo kuria. Mwambe wagĩrĩirwo ũrĩe nĩgetha wetererwo kwana cia kĩ? Cia kwamba kũgũra. Cia kwamba kũgũra handũ. Yes, simple. Mathematics. Ningĩ no ũraikara ũngĩroraga igũrũ kana karumbeta no kahuhwo. Kana nĩ ũkũhenerio. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũũru ta karumbeta kahuhĩtwo na wĩna mirioni ta 2 kwa Mwangi ikuĩte akaunti-inĩ. Gacu karumbeta gacoke kahuhwo. Atigĩrwo. Atigĩrwo. Oh my goodness. Mũkĩgeragĩra maũndũ. Na inyuĩ mũtũgeragia macio. No kaĩ nĩ Bibilia ĩ. Yaugĩte atĩa? Aigĩte mwambe mũrũrĩrwo nĩ mũtũrĩre. Nayo mũndũ nĩ akururĩirwo hake koguo mũndũ nĩ aikare raini yake. Tũgũgĩka atĩa? Rĩu inyuĩ mwerĩtwo mũciaroge naruo na rĩu thikũ ici mũtũrutagĩra nda-inĩ. Tũtarĩ tũkinyu. Tukagonio. Koguo mũrĩ agonie. Inyuĩ mũtirĩ shortcut ya gũthũkũma. Nĩ sweat. Ĩni. Blood. Bibilia ĩigĩte wega mũno. Mũtumia aheo kana na kĩ? Naruo. Naruo. Akĩũhĩga. Mũtumia akĩũhĩga. Ici nĩ gũkonorwo. Gũkonorwo. Ũthecagwo gacindano na haha mũgongo. Agakonorwo. Kana gakarutwo. Koguo na ndũĩ. Gũtirĩ ũndũ ũramenya. Ũcoke ningĩ ũke ũnjigĩrĩre mĩrigo. Ngakwĩra twake. Arabu. Tũrĩ nginya na kĩea. Maica nĩ makũritũ. Atumia tene matioraga. Ona matiathiaga kũndũ. Manyitanagĩra. Cũcũ witũ. Ĩni. Ma. Nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ the birth was natural. Na magĩa ciana nyingĩ. Ĩni. Na matiarĩ na thĩna. 13. Ĩni. Arakĩmenya mwana ũcio nĩwe ũroka kũgarũra mũtũrĩre. 15 na angĩgakinyia akuithĩtie tũna. Ũraciara kana na ũrenda niĩ ndĩkagarũrĩre mũtũrĩre. Handũ ha ndĩgaciare kangarũrĩre. Nawe ngũgarũrĩre. Na nĩgũkonorwo. Tũtireterera gakinye thikũ iria kagĩrĩire. Mũratũtindĩka mũno. Karibu. Karibu sana. Tupelekane mpaka saa 10. Very good. Tusikie vyema. Niona ngwĩcirĩtie ndũroka. Ndiĩ ndingĩtĩhĩra. Ndũrĩa nyendete microphone. Niĩ ngwĩciragia ndũroka tondũ mũndũ ũgwĩtwo Maina Baba rĩ athiĩte Naivasha na njĩra atĩrĩrĩ. He mũhiki ona akuĩtwo na nduthi matuthi ma makuaga andũ mainamĩte ũguo. Gĩkĩ ngundi ngĩhamba. Ona andũ manyitanĩte ũguo acuthia egũkũ ona tarĩ we. Mũrorete Naivasha. Ciana ndeto cia Maina. Ciroka nĩ nyamũ. Ciroka nyamũ. No werũ. Na narora. Mĩtugo ĩyo nĩ tũĩ andũ arĩa mangĩruta. Sio mimi. Ciroka Karen. Karibu. Karibu sana. Njĩtagwo Mansaibo. Njĩtagwo Baby Top. Maridadi. Maridoda maridoda. The beauty yake gĩa atĩ ndarĩ eyoha rwakinya nĩ hau. Ndarĩ itherũ rĩa somo. Acha ndarĩ itherũ rĩa somo. Na agakatika mũno. Ĩni. Ũmenyaga harĩa aitha gata. Ĩni. Aya, ũcithiĩ ũcithiĩ. Chini kwa chini. Maica mekwenda ũguo. Maica marenda ngia free. Maica mekwenda ngia free. Ũngĩgomera nĩ ũkuona ũru. Tondũ kũingĩ na kũingĩ andũ nĩ marathĩnĩka mũno. Andũ nĩ marekĩra maica ngie ĩngĩ hiũ mũno. Ũngĩka ta rĩu 2023 rĩu nĩyo tũrorete. Na kuma 2019 by the way. Ndũrĩ hingo ũngiuga atĩ ũrĩ wakorwo na gĩkeno. Yes. Ũkĩte oro ũguo. Maũndũ mothe gũtirĩ maũndũ matarakũgia. Ona no gũgũikara thĩ ũtanarũgia mwaka ũrie Ngai kĩũria. Ũgĩtuĩka atĩ kuma 2019. Ũtũraga mwaka waku no mũru. Nĩ mũru. Tuoka 2020 wĩra waku nĩ wathirire. Kuma hau nĩ kĩgiano na mũtumia waku kwanyu gĩcagi mũtiguithanagia your neighbor. You have a problem. Yeah. Ya neighbor nĩ anyuaga soda agaikia kacuba ga soda gwaku. Kamũndũ ũcio Onawe wĩna thĩna. Onawe cenjia. Wĩtaka mũcemanio. Okay, gwĩrora. Yes. Na maũndũ marĩa by the way. No, let me tell you one thing. Nĩ kũrĩ maũndũ wagĩrĩirwo kwĩraga Ngai agakwehagĩrĩria. Tondũ ta rĩu especially ta imagine ta rĩu uge atĩrĩ. Jeria ngigĩ. 2023 rĩ. Ta reke tuge nĩ wahika 2023. Yes. No ĩ. Ũguo gatagatĩ-inĩ rĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno ũkoretwo warangĩtie nao. Ndĩtiguo. Na nĩ ũgũkora kĩmũndũ tu ndũĩ kũrĩa gĩacomoka kĩtũra na namba yaku kuma 2015. Wanyita? Yes. Ũtukũ mwĩtoro rĩ. Nĩ mĩaka igana kuma 2015 nĩ mĩaka 7. Gĩkahũra. Gĩkahũra. Wakerusi. Waratemaikia. Nĩkĩauma ũkateng'era njohi ndĩkĩamburani. Ũrĩa twanyuaga ũka. Nĩndĩraumire mũrĩmo. Ndaumire Boston. Eni mũndũ ũkũhikĩtie auge ena vesti akomete rĩ. Kahingũria gũtũ. Ũgũthikĩrĩria. Yes. Na hĩndĩ ĩyo ngeragia kũnyihia volume nĩregire. Nĩregire. Ngoma akoragwo area ĩyo. Reke ngũteithie ngwĩre. Maũndũ mangĩ maũndũ waguo gũkũmithagia biũ. Kwĩna pastor ũkeraga Ngai. Ũcio nĩ njũĩ we nĩ mumbũria wa tũburi. Yes. Mũcukani nĩ mũru. Nĩ ndamũkũmithia. Ngĩrebu ndiga. Yes. Na tondũ ta rĩu nĩ ndona wakwa rĩ. Thutha ihinda iraya rĩ. Ndũkanareke gũkorwo kwĩna thimũ ya ũtukũ. Tondũ ningĩ angĩkorwo nĩ ũhoragia ningĩ ũgĩkoma rĩ. Ningĩ nĩ mbara. Oh, ndĩbatiĩ kũhorio. Kaĩ thimũ yaku ũkũhora. Haiya. Thimũ ya mũtumia ndekuo ũkũhora. Oya mũthuri inyuĩ nĩ inyuĩ mũhoragia. Ithuĩ nĩ tũhoragia. Oh. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩ ũrĩa mwatinda mũgĩetha mbeca. Ona to ũguo. Mathaa ta macio nĩ ũkoraga atĩ nĩ ũrahũrĩrwo nĩ borithi. Kĩrabu nĩ kĩnyitanirwo. Kũria atĩrĩrĩ. Andũ a kwa mbuca nĩ manyitwo na nyama ya mbũri. Atĩ mũndũ wĩtagwo Njogu kana nĩ ũmuonete. Ũgatuĩka atĩ akahe atĩ nĩ maiya ngakũ. But surely no niĩ rĩakwa ndĩkahore yaku ĩhorio. Ndũĩ yaku rĩu nĩ grave digger. Githĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa grave digger. Niĩ yakwa ndigekĩre silent. Ndĩaguo gũthiĩ silent no rĩu nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ũkoraga thutha wa mĩaka ĩno yothe ũhoyaga Ngai. Akũhe mũthuri. Acio makũrekire na magĩthiĩ Boston. Nĩ marenda marenda gũthũkĩria gwakwa. No marakũhũrĩra ũtukũ thaa 5 mũkanyue njohi. Akũnjĩta Hemingway nĩ me Kenya. Me Kenya. Gũthũkĩria gwakwa. Gũthũkĩria gwaku. Ai ai ai. Aikũragia kawĩri. By the way, icio nĩ grave digger. Yes. Yes. Na ndũrakira ũrageria kũmũhoreria no umanie tu na kũmĩhihinya. Aikũragia kaingĩ karĩa mwarĩ nakĩo wĩrahire kamarĩ wĩna kĩ nĩ mũtũranagia. Na nĩ thaa 7. No tũraga ũhoyaga Ngai. Mabiũ no ũrakũhikirie. Nĩ mũndũ wa kanitha. Na nĩ mwega. Thĩinĩ na nĩ mwega taki. Yes. Ona Adrian aramũtua amũtuĩte tarĩ mũriũ wake biũ. Amwĩta dad. Mũriũ wake biũ. Wake biũ. Aca mũndũ grave digger wa gũcoma. Omuchomes. Nĩ mũndũ wa kumbũria tũburi. Rĩu mũtungatĩri agakĩra akoria atĩrĩrĩ. Angĩkorwo ũcio araumire rũraya na nĩ aramũhũrĩra aya me gũkũ. Angĩkorwo ũcio nĩ rũraya rĩ. Akanji gũcanũka. Aya rĩu me gũkũ anjigua maruta wĩra na metagwo Man Simon. Tũnginya mũkorwo. Agathaia. Agathaia rĩ. Na kĩengei. Korwo ũkĩendaga ndũkoya kĩengei ũtukũ. Na gatonye. Atachoma. Na gatonye. Akambia kũgĩa na wasiwasi ta maka. Akanji kũmatara. Na nĩwe nĩ mũndũ. Na tondũ nĩ mũhonoku rĩ. Akamba kũhoya. Akambia kũhoya na kũhorera. Na akahorera. Rũcinĩ ũkamũria darling. Yes. Kwĩrwo atĩa? How are you? Can I serve you some pancakes? Agakwĩra I'm okay. Na nĩ ekũrĩa tondũ nĩ mũhonoku. Wanyita? Kũrĩa No korwo nĩ mũndũ ta gatandũ ĩrakĩonanĩrwo hau hau. Ĩrĩ hau hau. Ĩronanĩrwo hau hau. O ũtukũ ũcio gũtanakĩa. Ũcio ũcio. Wambe ũmwĩre ũcio nũ. Nũ, Na agwĩtie namba. Acoke oe thimũ amwĩre wewe we we. Kaũra mũkako ũtukũ. Ũndũ mũtungatĩri. Ũndũ wa kanitha rĩ. Ũyũ nĩ wa church. Eni. Arakihikirie baby top. Githĩ kahora. No na githĩ kanitha mandĩgũkĩmũhanya gĩitĩrĩria mũno. Kiraru akiuga rĩ ngomba gwĩka atĩa. Nĩho cokaga kũigua atĩrĩrĩ. Nĩ areka ũhiki ũngĩ we ũtekũmenya. Na marageka. Ndageka. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ. Nĩkĩĩ tuorania? Yes. Because tondũ ona ndakwearia. Ndagũtinda ona akiuga mũno. Nĩ 1 + 1 areka. Mathabu make. Akaigua mũndũ ũcio nĩ ageithagia andũ metagwo anga mũrigo. Akageithia itumbĩ. Itumbĩ. Wa mahiũ. Wa mahiũ. Akĩra akona ĩhĩ. Rũru rũu nĩ rwaneneha. Na rĩu arakira akauria atĩrĩrĩ na ngoro yake. Aikorwo ũcio wamũkĩria ũtukũ. Nĩ wa rũraya. Nĩ wa rũraya. Yaya me gũkũ. Yaya me gũkũ. Ũcokaga kũigua nĩ wiki areka. Na gĩkĩra Naivasha kũndũ kwĩna mabouncer. Ndũgathiĩ. Budget ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nene nĩ ya security. Ũguo agetheirwo ũhiki wake. 600,000 irathiĩ mwena wa security. Ĩni. Oh no. Athiĩ kũrehe ũrimũ kũu. Na nĩ magrave digger. Koguo mũndũ nĩ aikare amenyete atĩrĩ, especially mũndũ wetereire kĩrathimo. Yes. Ũikare ũririkanĩte atĩrĩ kĩrathimo kĩu gĩaku kĩrĩa andũ magĩkũrĩire maitho. Na magũikia magũrũ. Na matiendaga kũmenya by the way. Matiendaga kũmenya. Ĩni. Hawatakagi kujua. Matiendaga kũmenya. Na nĩ kũrĩ andũ oru piũ by the way. Andũ evil. Andũ very evil. Andũ oru piũ. Na nĩ arakira akamenya Simon rĩ. No ũhikĩtie nyina wa mbũrũ. Ti atĩ ndoĩ. No tondũ nĩ gatuni. Tũtiũaine rĩ. Nake rĩ. Yes. Ĩni tũtiũaine nake. Nĩ ũkĩra wakira ũguo ũkaigua makĩarangia ũkaigua merana atĩ mũhiki ũrĩa thekaga kũrĩa gwa kĩrĩa? Gwa Kameme? Ũcio? Ai, ũcio twarĩ nake ũguo 2013 by the hĩndĩ ya campaign. Hĩndĩ ya campaign nĩ ndamũrũgirie rũĩ. Ndahanaga na ndatariĩ. Grave dig. Nĩ Ngai. Tondũ no ngoi wanagĩkĩrania na andũ aya. Ũkeraga mwathani. Niĩ ũndore rĩu tondũ niĩ ũrĩa ndĩrendaga rĩu nĩwanjiga. Rĩu tondũ wanjiga ũguo. Na niĩ nĩ njũĩ he mũndũ. Yes. Wa gũthiĩ agĩcimbũragia makaburi. Yeah. Tũrathiĩ 2023. Yes. Mũkuonana na mũndũ mweri wa 3. Yes. Mweri wa 9 ũigue ningĩ nĩ arahikania ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mũroranĩria. Na areka ũhiki na agathiĩ. Ũkarigwo nĩkĩ mũroranĩria. Oh yes. Na mwana wangu aramwĩtaga baba. Hau nĩ serious. Kwanza daddy. Aramwĩtaga daddy. Nĩ ũrĩa mũndũ ararĩ mwega. Yes. Ũkarigwo karĩ kĩ kĩrathire na mbere. Karĩ kĩ ndĩrekire. Kũrĩ umbũria tũburi. Oru taki. Yes. Ko mwana ikare menyete. Menyerera umbũria tũburi. Ũkaingĩra 2020 menyerere mũno acio. Ndũgakorwo tũndũ tũtũranagia na tuo. Nĩ oru. Aimbũria tũburi. Yes. Nĩ oru. Ũguo na nĩ wahika wega ũkaigua mũndũ ũcio nĩambĩrĩria gwetha mũthuri waku. Na nĩ wa kanitha. Ndĩraigua nĩwe mwĩna mũirĩtu ũrĩa wa Nyandarua. Aragũtwarithia atĩa? Ngai. Aragũtwarithia atĩa? Aragũtwarithia wega? No ndũgakoma ũhingĩte maitho merĩ. Ũcio na maitho nĩ mbaka. He mũrata wakwa aitithĩtie. Toro. Ahonokirio nĩ Ngai. 2023. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ mũndũ mwacemania nake Arĩ kĩ ndekire 2022 nĩ twakũmithia roho ũcio na nĩ muonana rĩ na nĩ mwendana rĩ 2023 akwĩra rĩu ũka rĩ tũikaranie rĩ na mũndũ tofauti o mwaka o mwaka ona tũramba gũthiĩ nginya kwanyu athiĩ akamenya mũciĩ rĩ atigĩrĩra nĩ ahanda ithĩgĩ kũu rĩ na nĩ mweri wa 3 rĩ acoka igua mweri wa 9 ũkaigua rĩu ningĩ nĩ arahikania kũndũ areka ũhiki Kericho areka ũhiki Kericho ũkarigwo karĩ kĩ wamwĩkire nĩ twakũmithia roho ũcio. Oh yes. Kũrĩ andũ mendaga gũthiĩ makũrengeire mwaki ta rĩu kawĩra nĩ ũrona ta ngũingĩra 2023 mũkenu atangĩtuĩka nĩ ekũhonokera ona ũrĩa aikarĩtio kũrĩa Eteirwo maseneta matinathie nginya abroad. Akarangwo. Na mbeca iria kũhũthĩra tondũ no nginya agĩotwo. Maiga atĩrĩrĩ kũu. Mangira makaiga nĩ atweheririe nĩ atũndaritire akĩrĩa WhatsApp. Ena mehia 62. Ena mehia maingĩ mũno. Ena mehia maingĩ mũno. Ena mehia maingĩ mũno. Atuĩkaga nginya andĩkagĩra andũ barabara. Marutĩte mothe. Igue. The grave diggers. Igue grave diggers. Ĩrona mũndũ ũcio ena stress. Atĩrĩrĩ. Na nĩ pastor. Na thĩna wao mũnene tu no ũmwe tu. Nĩ mũthuri. Andũ a Meru no mũthuri ũcio wa kawĩra. Ti kĩndũ kĩngĩ ũngĩmathikĩrĩria kana gũkũ ngiraũndi. Thĩna na mũndũ ũyũ wa ngita. Ũcio wena thĩna nake. Tũgwĩthema andũ aya ngita. Nĩ maigĩte makaiga atĩrĩrĩ. Ndagĩrĩirwo gũkomaga kũrĩa kawĩra akomaga. Eya, tondũ nyũmba nĩ ya thirikari. Rĩu nĩ mangiugĩte na ti mũcagũre. Nĩguo maigĩte. Maigĩte we nĩ mũndũrũme. Agĩrĩirwo gwakĩra mũka. Yes. Ti kũrĩa maramũrĩhĩra. Ti kũrĩa mũka arathiĩ gũkomera nĩ gwa thirikari. We akĩra mũka agetaga mũka. Nĩegũtonya 2023 mũkenu. Ũyũ nĩ mũgandu. Getigĩtie thikũ Na nĩ mweri 28. Akĩrĩ mũgandu. Oh no. Mũndũ mwĩtigĩre by the way. Yes. Wĩtigĩre. No niĩ mwanake ũrabutirwo wĩra. Kamaka. Ngũrĩa kĩrĩa ĩtagwo kĩ? CNN kana nĩ nakũ? Ũrabutirwo. Ararutĩirwo ka grave ka mĩaka 10. Ũcio akĩrĩ rĩu ũcio nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ. Acio nĩ mbũri a tũburi. Yes. Ta imagine ũndũ wa 10 years. Nĩguo wamũrĩa. Nĩguo aramũrĩire. Rĩrĩa njata yake ĩcainĩte gũcaina. Rĩrĩa ahiana maguta. Rĩrĩa. Yeah. Rĩu hĩndĩ ĩyo. Ũracurũrio nyama ĩkanua. Grave diggers. Matiendaga itherũ. Nĩ oru. Ona atumia ũrangia atumia nĩ makoragwo nĩ moĩ ũhoro wa grave diggers wega. Atumia no makũhe tũrũgano. Andũ aratao. Ũkũigua. Na masista. No ũigue. No ũigue. Yes. Thutha wa mĩaka mĩingĩ. Mũikaranĩtie na mũthuri waku na mũkagĩa ciana 2 kana 3. Yes. Acio mũkoragwo gĩcaitani kĩmwe tu. Na nĩ bamĩrĩ-inĩ yanyu. Kĩyo cousin. Aoka kwĩ mũthuri waku. Kamwĩra no rĩu werĩ. Rĩu nĩ maũndũ itendaga gũtinda ngĩaria mũno no kai. Mwana ũyũ wĩ gĩcagi tondũ nĩ mũgĩkũrire rĩ. Kaba twarie. Tondũ nĩ ndĩramenya rĩu ũndũ mũnene ũngĩka kaba twarie. Ugaga atĩrĩ ngũkũragia atĩrĩrĩ John witũ kwanja hĩndĩ ũrĩa ũretwo ndũretwo ana akĩrĩ cousin ya mũtumia wake. Yes. John witũ. John witũ. Nĩguo ĩtagwo. Ngugaga atĩrĩrĩ John witũ. Rĩu rĩ nyina wa John nyina wa Stacy rĩ nĩ your wife na tũtirare gũtirĩ mũndũ ũregaga no no ireke ngwĩre kaba kwaria mana andũ matheranĩre ngoro tondũ mũtũrĩre ũyũ tũtirĩ gũkũ mĩaka yothe. Tondũ niĩ ndĩ ũndũ njiguaga wĩ thĩinĩ wakwa na ngarigwo ngwĩka atĩa tondũ njiguaga ũhinyĩrĩirie na ngakira ngeũria na tondũ niĩ nĩ ndĩũĩ ndakira naguo rĩ ndakinya kwa Ngai rĩ ngaiga atĩa angĩkanjũria kĩũria gĩkonainie na ndeto ĩyo rĩ niĩ ngacokia atĩa ngacokia atĩa ngacokia atĩa niĩ tondũ he kaũndũ kangiaga mũno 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 mũno. Akorio nĩ John witũ nĩ karĩkũ? Agakĩũrio rĩu rĩ thĩna nĩ ũrĩkũ? Akiuga atĩrĩrĩ akauga atĩrĩrĩ nĩ nyina Stacy nĩarutĩtwo ihu nĩ mũhunjia wa ACK. No nĩarutithirio ihu. Nacio nĩ mwana wakuire. Nĩ thakame ya mũndũ. Nĩ mandara. Na ndĩũragĩra ndĩũragĩra. Mũtumia waku by the way nĩ mandara. Ĩni. Igue. Nĩ mandara. Hĩndĩ ĩyo nĩ after how many years? Ya kĩhiko. Ta 15. 17. 20. Ĩni mũkĩrĩ na kũu. Rĩu aroka kumbũria. Ĩni. Oh no. Rĩu gathuri kau gagĩkoragwo gathuri tũrĩa twĩkaga atĩrĩ. Tũkũbabaika. Tũrĩa tũnyuaga. Tamacebebu. Na kĩraiko. Mũkũreha na igũrũ. Kaigua goka kanyuĩte karĩu. Astezi. Astezi. Nĩ John nĩ ndakinya. Astezi. Oigua atĩ kayo. Ũkana gũkũ mandara. Akarigwo nĩ kĩeka. Akarigwo nĩ kĩeka. True. Na nĩ ndeto cia tene cia umbũrio cia umbũrio. Yeah. Rĩu nginya 2023 twambe tũhoe Ngai mũno. Yes. Tũmwĩre by the way Magrave digger nĩ twama rebuke nĩ twama rebuke na thĩinĩ wa mahĩe na especially mũndũ ta Muigai wa Njoroge a rebuke magrave diggers agumboria toburi a rebuke aire metagwo aumboria a toburi a rebuke wacio yes na anybody else umenyage na kasiba aumboria toburi okay. Ah, makosa sana. Okay, Ngai. Na nĩ maroho ũcio nĩ mũru nĩ ũkwenda gũkũmithio o wa kanyugĩ. Mũndũ maimire nake gĩcagi aroka kũrehe iũndũ na gũkũ thutha wa mĩaka 10 ya gũikara Nairobi na twendi kwanja menyithanagia na Ngai matikana chae nĩ makuĩtaga mandĩko ũguo mũndũ akoya akuĩti mandĩko na make akenda kũhĩa ĩno nĩ gũthũkĩria aragũthũkĩria aika ũnjĩre kana nĩ gĩkũnina nĩ twarega grave diggers ndakũria we no ũhikirio nĩ itariano rĩrĩ wona rĩgĩũka na gũkũ rĩrĩ mũngĩhotana rĩu ũtingĩthikĩrĩria wana ta ũcio ũyũ matingĩmaka ona mangĩtuona gwaku wendaga ageni akarugĩra pizza italiano pizza na bologna acio matirĩ maũndũ maingĩ no Agĩkũyũ nĩ magũcina for sure that's the truth Agĩkũyũ na nĩguo tũthikagĩrĩria ithuĩ nĩ mũthikagĩrĩria ona inyuĩ nĩ mwendire mũhaĩ mũno no atĩrĩrĩ ũikaranagia na mũndũ na ndũrĩ na history yake na ndũrĩ na history yake ũrathikĩrĩria ũkamenya we ũkaiguaga atĩrĩrĩ utiendaga kwaria mũno no ũikarage ũkĩmenyagĩrĩra Moses Kuria kamũria ũkamũria ndĩmũmenyagĩrĩre nĩkĩ we na nyina wa Njaũ Mariũ matũraga hamwe kũrĩa gĩcagi ndio nyina wa Njaũ nĩ mũtumia waku akũragithie ũmenyere kũragwo mũtigacirithanagie Albert Gachero wa Maito bwana wa rwĩtagwo ndagũteire kĩharũrũka uma iroto-inĩ tire twarana wega na ũrĩa wake introduce mũini no no wega akĩhurũke oro agĩteanire no haithuru amũria akamũria rĩu mũrimũ ũyũ rĩ thikũ ithatũ ũranyuĩrwo malaria 15 rĩ aca mbũrũgũtũ iranyua 15 ũcio ũcio no ũkanjĩra ũkanjĩta wĩ my dear wĩ my dear Sadaf kũhiũhĩte bũrũri ũyũ rĩu ũrenda mũndũ rĩ mũndũ ũraihũria mũndũ ũraihũria na mũndũ ũrona mbere na mũndũ ũtarenda gũtinda akĩgio na thimũ na mũndũ ũtarenda gũtinda agĩthukathukĩrwo maica nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmenya in fact ona ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe family nĩyo key yes wagira na ndũĩ family harĩa kĩambagĩrĩria no rĩu angĩkorwo mũkwambĩrĩria na mũndũ by the way ũrakwĩra cousin ciake ciaima Meru cia nginya Nairobi rĩ ũgakwĩragwo nĩ my cousin ũmwacemania cousin ũmwacemania cousin ũmwacemania nĩ cousin Kenya yothe nĩ yanyu na kũrĩ andũ meka mũtugo kau kau kama cousin kama cousin nĩ gũikia neti na mayanti kwĩ andũ matatekaga na nduano mathũkire mũno nĩ neti mũndũ aikagia neti nĩgetha ndũĩ neti yumaga nginya na ciũra na njũrũri na njũrũri nĩ kĩndũ gĩa gũcomoka nakĩo na njũrũri ategaga ciothe rĩu ambĩrĩria we gwĩka atĩa gũthora gũcagũrania yes nĩkĩo arenda acagũrania you know yes ona rĩu thaa ici ti atĩ ũndũ ũgeciria atĩ atĩ we ona anake nĩ marainire maraiga atĩa maraigire nĩ Nairobi ĩno nĩ Nairobi actually ndĩgua makĩra akikuletea anatuletea akikurafea sote tunashare mũndũ aikare menyereire Akikuletea anakuletea. Anatuletea. Akikula fea zote tunashare. Igue. Ona inaitangwa kanairo. Kanyanga pole pole. Wenda kahora kahora. Ndogo ndogo. Ndwagira ati weciretie ati especially married men, they should wake up and smell the coffee. Abatare. Mbona gukumenya atiriri. Nungere kahua nigetha mahote kuigua minungo wega. Ni ukamenya atiriri. Ni kuria akuriithia na ni kuria akuria. Yeah. Ngoja cigana? Igiri. Igiri. No ti wona yothe ukaiga ni akuriithia. Ni uri makerirĩirwo gĩthaka. Igue. Ukorwo ni mbũri. Ukorwo ni mbũri. Ukorwo ni ngũkũ. Ukorwo ni kĩrĩa kĩmĩrĩire. Amũtikai. Kwenda gũkĩra. Ũkamenya ĩno nĩ Nairobi. Ũngĩhota gũikarania na wega na waku rĩ. Yes. Ĩmũhotane. Ikarania nake. Ikara kuo. Ikarania nake tondũ gũkũ nĩ kũiyũ. Gũkũ nja mũrĩ aingĩ. Mũteithanio. Gũkũ nja rĩ. Kora mũteithanio. Gũkũ nja mũgoro mũrĩ aingĩ. Gũkũ nja gũtiendaga itherũ. Gũkũ nja kwendaga mosmos. Yes. Pole pole. Pole pole. Wacha mbio. Tia kuona mũndũ agũgeciria gĩataimĩte gĩcagi kĩa hiki atheri. Gũtirĩ mũndũ ũrũme ũngĩ ũmuonete. Nowe. Nowe. Ũmũigaga hau. Mũgoka nake ũgaikara mwena ũcio nawe ũgaikara mwena ũyũ. Na mũkĩaria. Aragia ĩtagwo in monologue. Yes. Atĩ ndarĩ ciugo ithatũ. Aragia ciugo igĩrĩ. Na thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ nĩ hau ũkamũria utakula nini kuku. Thimũ-inĩ. No kwandĩka. Unakunywanga nini? Tusker. Etagwo atĩa kanyamũ karĩa? Karĩkũ? Kanyamũ kangĩ corona. Ĩtagwo corona ka getagwo corona. Kanyamũ kangĩ. Kana savana. One nĩ kau ndĩretha. Savana. Unakunywanga nini? Savana. Savana. Nĩ arĩkia. Rũgano. There is no story. Tondũ nĩ akũhũma mũno ndũĩ rĩu akĩrĩ na ingĩ mũno akũhe story. Ũcio nĩ mũguĩmi wĩ gĩthaka na mũguĩmi wĩ gĩthaka athiaga akirĩte nĩgetha nyamũ ndĩkore. Tena wewe unaigua andũ mathiĩte kũhĩta. Mũnyama ndũkoe. Andũ mathiĩte kũhĩta ũiguage atĩ kũu no inegene. Hapana. Nĩ kũhĩta. Githĩ ti gũkira ki. Ũgacema ũguo ta kĩmũrũthi. Ũcemete. Kana gĩtarara. Na ndũrenda kũmenyeka wega. Harĩ ũrĩ. Rĩu we thimũ-inĩ araria in monologue. Gũtirĩ conversation mũngĩ strike. Gũtirĩ ũndũ mũngĩrana, mũtirĩ story. Nothing. Ũcoke woe mũndũ ta ũcio atĩ uge atĩ atĩ ũcio atĩ rĩu atĩ nĩwe ũrenda atĩ atĩ ũtue atĩ atĩ njiguaga magĩtwanga side kick njiguaga nĩ side kick sana side ya kando. Etagwo side chick. Wera kũmũtua. Wenda kwĩrĩithĩria. Wetaga gwĩthambĩria. Oh my. Atĩrĩrĩ atarĩ kũgwa kĩgerio. Kanyaga kubwa kubwa. Atarĩ kũgwa kĩgerio. Ũngĩcoka ũmuone mena andũ angĩ na gũkũ rĩu rika rĩao na gũkũ rĩ. Ona nĩwe ũheanaga nĩ story teller. Ndahekaga ũhoro. Ũheanaga ũhoro. Nĩ tina eni. Ĩni nĩwe wĩ kũu no ũraria biũ. No we rĩrĩa mwĩ nake. Aragia ciugo igĩrĩ. Ĩkĩrĩ mũguĩmi. Nyamũ ĩ gĩthaka yahota kũhahũka yũre. Angĩaria mũno. Ngũrwe na ndiendaga kuonio kahiũ. Ndũĩ ke maũndũ kangĩaria hau. Ona wewe uge karĩ mũkora ndĩrandiru naguo. Rĩu mokaga magakira. Mũkora kaingĩra online. Kaingĩra IG. IG. Na kũrĩa ma WhatsApp na Insta story. Na nyamũ ici ingĩ ciĩtagwo Telegram. Nĩ aca Telegram. Nĩ kuarĩ. Nĩ kuarĩ. Na TikTok. Ona ge anga moye cia ngau. Ũyũ inagĩra andũ birthday. Kuma mwaria ciugo icio savana igĩrĩrwo hau. To kwĩ wengĩ nĩ mũkĩrĩa ngũkũ. Yes. Nĩ njega. Na ndĩ noma. We onawe ũramba gũkĩra onawe ũgakĩrora. Kahe mũndũ ũngĩkĩhũrĩra wambe ũgĩũkĩre. Nĩ ũrĩa mũkiranĩire. Mwakiranĩire ki. Ona gũtakĩrĩ kĩndũ mũngĩrehe mwarĩrĩrie. Yes. Mũngĩrehe mwarĩrĩrie mũtiarie ũhoro wa siasa no ĩrigi njino. Mutiaria ũhoro wa kameme. Ndoikie Ndoikie Ngai no. Ndigero mũngĩaria atĩ handũ mũngĩ conversation. Mutiaria ũhoro wa biacara. Mutiaria etereire gũguota. Tondũ rĩu etereire we nĩ wetereire. Etereire gũgũkama. We nĩwe biacara yake. Etereire gũkũingĩria njoku. We nĩwe biacara yake. Wone kwenda kũrora. Rĩrĩa ndaiguire anake maina ũguo rĩ. Wamenyire? Na Mũhĩge. Na ngĩra kata. Na igua anake maina. Yes. Ũmenye o makoragwo nja. Nĩo maramenya ũrĩa kũrathiĩ. We o wĩ nyũmba tondũ wĩ harĩa he nyina wa ngarĩ. Mwĩmenyererei. Ũiyage ĩtagwo kũiya kĩ? Yes. Atĩ ũiyage ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ atĩ cia kwandĩkĩra mũndũ wĩna gũkũ nja. Hĩndĩ ĩyo we wĩ nyũmba hau ũkirĩte. Anake na gũkũ maraiga sote tunapeanga sote tu. Tunashare. Sote tunashare. Ukigoma kiwa wanashare. Wanajua. Wanajua. Moe muno. Kile marauga. Tuwe ate tuwe nwe gũkũ atĩ nĩwe Johnson. Atĩ nĩ makũhĩa. Ai. Tommy. Shakameta. Mwe mũgwanja. Igwema. Ona mũndũ ũtarĩ wĩra, mũndũ ũtarĩ wĩra nyũmba ya thĩ ndĩguo nĩkiumaga 2022 ĩrĩa ĩ raithi biũ rĩ. Na mũndũ akĩrĩ wĩra rĩ. Etha kagui karĩa ũroiga. Nena nginya ngui rĩ. Ĩrĩa cheap. Kwaya ona ti ciĩtagwo atĩa nyamũ ici mũciĩtaga kĩ? Tũrĩa tũnini twĩtagwo atĩa tũnyũmba? SQ. Tiga single tũngĩ tũ to studio. To studio. Twĩtagwo to studio. To studio. Akorwo bareta studio. Igue. Nĩwe nayo. Ũmenye studio ĩna riko na ĩna kĩoro na bafu. Na ũmenye aumĩte kũraihu gũkĩra kũrĩa kwanyu kunyu mumaga. Igue. Kwao nĩ na gũkũ kĩrĩa. Na gũkũ ũhĩtũkĩte na kũrĩa na nyuki na kũu mbere. Ndaraca. Na kũu ndaraca nĩ na kũu. Na kũrĩa kwa mwanĩki wa mwanĩki mũnũhe. Nĩ kũraihu mũno tondũ ũthiaga nginya kũndũ gwĩtagwo Watuka. Ũgĩthiĩ na kũu. Kũu kĩrĩa we main oĩ nĩ kabici. Yes. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũkaga gũkũ ũkarigwo amenya iria arũme kũ. Ũrigagwo gwathire atĩa? Mũndũ akũrĩte na akĩona kabici na ng'unda na rori cia kumĩria kĩrĩa. No Nairobi araikara studio. No tũbica twa tũkuo na tũbica twa nguo njega. Sawa. Na ndwara. Akorwo nginya na mũndũ wa kũhũra nguo. Mama hena mama nguo. Nĩ ena nginya mama bua. Na agatiga ahũra bathi na akamũtherũkĩria irio. Na akamũtherũkia atherũkia gĩtheri akĩigaga firiji. Ka firiji. Akaiga firiji. Na bacon. Kaigwo kũu. Ũngĩrĩ athuri aya nao mokaga na Vicks marĩgĩtonya o kũu. Aviaid. No egũka kũu ena karuma. Na nginya kanyamũ ga kũiyũria maĩ. Kajagi. Kũiyũria maĩ mũndũ ena bedroom igĩrĩ, two bedroom. Ĩmwe nĩ ya iratũ. Thiĩ ndĩguo nũ ũrĩa two bedroom. Yes, of course yes. Ũguo mũndũ wa kuma watuka atĩ nĩkuo araikara. Ndarĩ wĩra. Ndarĩ wĩra. Na atũraga ever smart. Na mũirĩtu wa kahawa ũciarĩirwo kahawa ũcio ũrĩa mũreciria atĩ atĩ nĩwe hatari kwa usalama. Hakuna. Arĩa area ũcio arariaria rĩu kũu. No ũyũ. Kuma Na mwathiĩ ndĩti ndarari ciugo igĩrĩ. Waigua ũgĩrwo ngoma nĩ mũtane. Kwĩ arĩa maragia nao. Rĩu we wĩ thamaki we rĩu nĩ hĩndĩ aragũikĩria mũnyongoro. Andiru nawe. Andiru nawe. Perpendicularly. Andiru nawe. Karigwo ũgĩ arutire ũgĩ ũyũ arutire kũ tondũ rũkirĩte ũgeciria atĩ kabici no ũhĩgie mũndũ Ati omega ndĩrĩ na omega gũtirĩ vitamin atĩ cia bata ĩngĩkũhe. In fact ona ndĩrikomendagwo mũno. Arabu ti ũterere nĩyo nĩ wakũrĩte akĩonaga. Yes. No waro ũrĩa enaguo arandi gũkũ. Nĩ kanitha. Two bedroom. Two bedroom. Yes. Nĩ ĩrarĩhwo. Na arĩhaga tene. Ona arĩhaga tene. Wow. Na ndekanagĩrĩra mũcere. Oh, ndaroganaga. Aca ndangĩgwĩkĩra mũcere. Sawa. Yes. Njiguaga metagwo ma high end. Etagwo escort. Etagwo ma high end. Acio. Ũcoke atĩ uge atĩ atĩ we wĩ hau. Tianga kĩ. Tĩ nĩ wĩronire mũhiki. Tĩronire mũhiki. Ta kairĩtu kega mũno karutaga wĩra tianga wake wa exhibition. Ndũĩ nĩguo arũme makoragwo na ngoma. Atĩ ndĩronire kairĩtu kega mũno karutaga wĩra exhibition. Na ndĩreciria ndĩgathamie tondũ kainũkaga Rũngai. Kamũthamia ũkamũrehaga Kahawa West. Igue. Ka west. Eh. Wewe kamera ni kila ndirikaga no nyumba tu ndirĩhaga. Yes. Yes. Eh. Kwa ndega. Eh. Hapo ni sawa. Hapo ni sawa. Eh. Juu ninafanya kazi. Si ndio? Yes. Eh. Eh. Eh sawa. Wewe kamũrehagĩra nyũmba. Eh. Agiri 10 Igue. 12 nĩcio ũrarĩha. Eh. Nĩyo kamũrĩhĩra. Hatirĩ na thĩna. Aya. No ũkĩmenye atĩrĩrĩ. Rĩu tondũ wĩ gwaku rĩ. Yes. Rĩu tondũ wĩ gwaku. Na nĩarabatara kũrĩa ngũkũ rĩ. Eh. Egwĩka atĩa? No nginya bange. Githĩ ti ethe Saimo? Na nĩaranidi coffee. Eh. Eh, you Na take nĩararĩrio coffee in the morning. Yes, ona to ũguo wika. Yes. Kwĩ rĩngĩ nĩ ma weekend mangĩ we wĩna family yaku akũ mũrathiaga nako. Eh. Anyita. Nake nĩarenda gũthiĩ rarĩ. Nake nĩarenda go somewhere ona kwa unwind. Yes. Thutha wa Na exhibition. networking. Na networking. Yeah. Kũu tikuo macemanagĩria Na clients. macemanagĩria na Saimo. Eh. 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 Na arĩa angĩ. Yes. Eh. Koguo gũtũgana nĩkĩ? Eh. Wakoraga thĩinĩ wa area ĩyo Eh. tũmĩte area Eh. me athuri arĩa mahikanĩtie me game-inĩ ĩyo nĩ atandatũ anake nĩ wana. Athuri arĩa mena mĩciĩ nĩ atandatũ. Makĩũraganĩra hau. Anake nĩ wana. Marahũrwo mix ũguo. Ta DJ. DJ Dimbur. Matiremenya. Ũthiĩ ũkamenya ũrĩa ũngĩ. Oh. Mũndũ naikarie mũhahe gwake. Ĩno nĩ Nairobi ndĩrenda ithako. Ĩno nĩ Nairobi. Ĩĩ. Ĩĩ kana ũkiugaga ũgĩkore rĩu no ũguo. Ũrĩkoraga tũmaĩ tũrĩa twĩtagwo atĩa tũmaĩ tũrĩa na tũmaguta tũrĩa twagũkama rĩ. Yes. No tuo tũrakama the next patient. Ona ndĩrahũra gatambaya. No tuo. Ako kwa njogu. Ako kwa njogu. Kako Aremis. Ao twanisha 5. Eh. Ucio ũngĩ nake gatwanicwo 2. 10. 10. Eh. Anake matithindanagĩrwo nao mũno. Nĩ 3. Kana 2 ona kana kana njohi. Kana makarara sare. Anake matiũragio. Arakerekera ĩ. Wewe wĩna gwaku we. Ũcoke ugage atĩ atĩ anga nĩ ũrĩ mũhiki aku ũigĩte anga kũ. Hũthĩra kĩongo. Hũthĩra mũtwe tondũ rĩrĩ. Tondũ rĩrĩ. Anake ũigue anake nĩ marainire o wenyewe. Ĩ. Na maracoka maraina karwĩmbo kangĩ maigaga atĩrĩrĩ. Ati mali safi iende chain chain chain. Na ũguo makiuga. Ndamayugire. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Mali safi iende chain chain. Na andũ ũranyita. Nĩ anake mararĩria. Andũ aigua rauga cia andũ matigacerwo. Nĩ anake mararĩria rĩ. Andũ aya metuaga. Mena mĩciĩ nĩkuo marerwo atĩrĩrĩ. Iyo okorwo na mũndũ e mwega na wĩna gwaku rĩ. Ti mũndũ ũngĩhota atĩ gũ contain atĩ mũtindage nake na ti kũmũhikia ũmũhikĩtie. Na nĩ mali safi. Na nĩ mali safi. We menya nĩ chain chain. Ndũrĩ harũri. Nĩ nyororo. Ndũrĩ harũri. Atĩ mali safi perekane. Yenda chain chain. Nĩ anake marera athuri. Akera mũndũ ũkamũtwara na kũrĩa Mall Palace kana Naivasha kana kũrĩa kũngĩ na Nanyuki. Amũtwara na kũu ũkaigaga atĩ thikũ ici ndĩna mũhiki mwega mũno ũretwo Njambi hau. Very nice. We nĩwe mwĩtaga Njambi wĩ wika. Tondũ rĩtwa rĩake ndũngĩhota gũtamũka. Ena marĩtwa maingĩ. Atĩrĩrĩ. Na nĩ mũrakĩonio ndogo Saimo witũ ma. Agĩtagwo Nadia. Oh. Rĩtwa rĩo rĩenyewe. Etagwo Nadia Njambi. Nadia. Njambi. Kana Nadia Kari Njambi. Rĩu ũkarigwo Rĩu we nĩ ũkũhota gũtamũka rĩu. Aca. Na kũu gatagatĩ-inĩ ũrĩkĩmwĩta maitũ. Maitũ nĩ njũkĩte. We no we tuo mũĩ ũguo. Njambi. Gũkũ ũguo mũtai-inĩ arĩa mamũĩ wega rĩ. Mamwĩtaga Nadia. Nadia. Ule manzi. Ule mali safi. Mali safi. Inaenda chain chain. Exactly. Nĩyo ũcio. Mwena ake na kũu Nanyuki. Kĩhũra kĩrĩio na kũu. Nawe wĩ haha. Ũraiga atĩ ũraiga atĩ wĩ hau. Maratwĩra gũtwĩra by the way. It's only that men should wake up, especially these married men. Let them wake up and smell the coffee. Anake nĩo mararia rĩu. Na nĩũĩ anake nĩ ega. Matingĩũkĩrĩra athuri. No nĩ maramarĩria na thimo. Nĩ macokete culture. Maria na thimo. Maramwĩra atĩa? Kĩragwo atĩa ko kiugaga atĩa? Ai ai ai. Wako ngiuga ngatia. Unashtuka sana. Na ndugu macokaga by the way. Tondu ngithikagiriria turugano twa andu acio. Unajua tu akichoka na wewe. Ona wina mbia kana ciathire ciikũrũke. Ta makatu no gukubloka kublokaga. There is no explanation, there is nothing. Gutiri ati ati mwana wake ukiri nake, gutiri kindu mwi nake, gutiri kindu munyitanire. Thutha wa gukamwo. Warikia kumugurira iPhone 14 Pro Max ri. Oyo ni wahuthagira. Akublock. Akubloka konayo. Na Samsung Fold. Kana Samsung Fold. Akubloka onayo. Akubloka kanayo. Ena thimu ya 250. Uguo nĩ kuga atĩ na nĩ wawatuka. Oyo mboga. Ũraiga ũreciria atĩ nĩ kairĩtu kega mũno koyo mboga. Ka naive. Kwanza mugaga atĩ I have a very nice naive girl. Tondũ ndararia. In fact kau gakwa nĩ ngwĩthambĩria atĩ wĩthambĩrie. Atĩ ndararia, atĩ ndaragia. Atĩ gatiaragia. Gatiaragia. Anake nĩ marakũhe riboti. O marenda tũtũ tũtararia. Matirenda wa kĩruba. Ndũraria. Rĩu ona mũtangĩna mwanake ta rĩu atĩ mũngĩikara thĩ mwarie nake. Atĩ mwanake atĩ nĩ ndarambia gũthũkũma Nairobi akwĩre. Ũcio ũndũ angĩnjĩra. Agwĩrage atĩ baby top. Najua nilikuona kwa matatu ingine. Nashukuru. Ya kwenda na rock. Nashukuru. Oh, kwa picha. Ũcio ndio twaranjĩra. Ũrĩa njoretwo matatu-inĩ. Anakwĩra atĩ na mimi naonanga kama tunaweza vibe. No anyita niguo arakwĩra. Na ndaranyenda mũno tondũ nĩ ngũtheka na hinya. Nakwĩra by the way arakwenda mũno. Nakutaka sana. Hivi rukwa bombere igire aseti ciake metha-inĩ. Akwĩre na ena ancestral land. Ena ancestral land kũrĩa kwao Nyĩrĩ. Aguka wao. Mũgũnda aguka. Rĩu ona nĩ kwaria Gĩkũyũ rĩu. Mũgũnda ndagairwo nĩ guka. Cucu. Cucu itũ. Ngĩnjĩra. Maĩ mahiũ. Maĩ mahiũ ndĩna ĩka na nuthu. Igue. Kamũria value. Harĩa mũgũnda witũ ũrĩ wĩ hakuhĩ na kĩrĩma. Ĩka ĩka nĩ 200,000. Andũ nĩ mendaga gwĩ commit suicide mũno. Wathi kwĩyũragithia nĩkĩ? Ona athuri acio acio mena me. Na nĩ middle class. One maracogotwo nĩ tũbeca nĩ mabanka. Nĩ middle class reke ngwĩre. Mabanka. Athuri aya maikangĩtie matukũ mathiangĩte rĩ. Rĩu mendaga ihiki ta inyuĩ. Mendaga ũguo maraita inyuĩ. Mũndũ ũrauma nyũmba. Mũndũ ũrerehe na ngari yake. Ti gwĩtia Uber. Tiraĩtia Uber hau. Atĩ mũndũ ũrathambio. Ti mũndũ ũretia maguta. Na ti mũndũ ũraiga thambio. Na ti arĩ nĩ mũtheru aroka e mũtheru. Ithuĩ nĩ mĩaka 50 and above. Rĩu inyuĩ rĩ. No inyuĩ middle class. Middle class nĩo mena wana wa Kahawa West na na Thindigua. Na Thindigua nĩo mena. Na ũrakombora Thindigua na ũraikara mũgumo. Ũraikara mũgumo. Kwa mũtwe. Na no igua mali safi iende change. Ina change change. Oh my God. Ũcoke ũnjĩre. No tũgũkiumĩra. Aca, Ngai ena hinya mũndũ ũrĩa mũũgĩ rĩ, na ũrĩa Ngai endeire rĩ, nĩ egũcomoka mwena ũrĩa ũngĩ. No angĩkĩigua mũndũ nĩ kuoha mbũri yake harĩa arenda. Mũndũ aikare maica make nĩ make tondũ wa rĩrĩ. Ona ũngĩtinda ũkĩinĩra andũ amwe kũmera rĩ, no kĩrĩa. No no kũhũrĩra mbũri ndarama. Ta rĩu nĩwona anake. Ta rĩu anake ona connected aya twĩtaga digital. Digital. Aya akĩnyita. O nĩ acio. Na kandenge ĩtagwo rĩrĩ Wainaina wa St Bridget Hospital. Ona andũ ta The Don. The Don. Na mbogi ĩrĩa nyuaga harĩa Mile 8 na kũu. Na ĩngĩ nyuaga Agoni. One. A Loft. Abonki. One. Na Andagi. Nĩwona acio. Na mĩkorere ĩtagwo Shaban. Ũiguaga atĩrĩrĩ macemanagia one ĩyo. Ũiguaga atĩrĩrĩ. Ũiguaga na githĩ ndiangũra anake acio. Ũiguaga atĩrĩrĩ. Ũiguaga waigua makorania atĩrĩrĩ. Hapa niko na namba ya manzi mwingine haki ya Mungu. Nimvurute. Huyo dem. Ako chonjo. Ukaigua umucio amwira atia naitwa nani? Anaitwa kusha gaikia kanua. Ukaigua naitwa Phoebe. Ebu uko na picha yake? Ebu toa picha yake. Sio doge mathinga. Ukawa Shaban. Acio doge mathinga. Nĩ mburoka njũgĩ cia Nairobi. Ukoraga mena namba icio. Acio nĩ ogĩ. Na andũ acio. Rĩu gacio nĩwe ũrenyitĩra atĩ ũkuga atĩ atĩ ũrenda gũthambia. Na nĩwaigua mali safi yende chain chain. Kameme Classified. Sende salimu yang. Shiko. Ndobona ũretwo Shiko. Etwo Shiko. Ũramũrekeirie barabara kanitha-inĩ. Ũthiaga ũguo. Ti kũndũ tangĩ-dropĩrwo na he mũndũ ũngĩ ũinaga rwĩmbo akaiga atĩ ahete aheire mũhiki wake mbeca athiĩ akagũre maraci kũrĩa London. Akinya akĩmũtera kũu. Ona matiathire nake. Rĩu amwĩraga no nĩ njũĩ nĩ imbo ũcio mwarĩ nake mwariganĩtie gĩtĩ-inĩ rĩ. Ũcio nĩwe mwacokire mũkĩgarũra mbaũ nake. Ĩtagwo Kanaboko man. Ĩtagwo Elizabeth. Well, things do happen. Things do happen. By the way, on the way muthuri ũranjĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nĩwathira on a very low note. Very low note. Tondũ rĩu rĩ tũraiga atĩ ũrĩa tũrenda kũhinga in style. Wake nĩwathira on a very low note. Na rĩu rĩ nĩwa kũrĩa mwena wa kĩrĩa nĩwa na gũkũ mwena wa kũrĩa Mũrang'a. Na mwari nake rĩ nĩ hĩndĩ aragĩthoma one of the kĩrĩa colleges ici ikoragwo gũkũ Thĩka. Wanyita? Nĩ ndaciona. Ĩmwe yacio. Rĩu nĩ akĩrĩgĩte tondũ mũtumia wake ndakoretwo akĩigua wega rĩ, nĩ merĩgĩte kwenda gũka gũkũ thibitarĩ gũkũ Nairobi. Na agĩkĩhũrĩra mwarĩ mũthenya warĩ wa mokaga Saturday thibitarĩ. Kwa akĩmũhũrĩra hwaĩ-inĩ gwĩ Friday rĩ, Friday hwaĩ-inĩ akĩmwĩra rĩu rũciũ tũgathiĩ thibitarĩ. Tũgathiĩ thibitarĩ. Ona korwo no kũhoteke rĩ, no wĩke atĩa? No tũthiĩ. No tũtwarane. Yes. Mwana ĩkĩmwĩra rĩu rĩ, ona niĩ ona ndirĩ area. Ndĩ kwa tũtikoretwo na irathi. Na ndĩ kwa my friend ũrĩa ngwĩraga. Buruburu. Yes. Wanyita? Buru. Nĩkuo rĩ. Wanyita? Ma akĩmwĩra nĩ sawa hatikĩrĩ na thĩna. Hatirĩ na thĩna. Hatikĩrĩ na thĩna. Tũgathiĩ. Ithuĩ nĩtũgathiĩ ndware mamu wanyu. Yes. Na tũtigagĩ tũgwĩcoka tũgagĩcoka. Nĩtũkwaria. Rũcinĩ kĩroko tene mũno rĩ, mathaa ma kĩndũ 6. Me matatũ-inĩ rĩ, mũtumia wake na mamu wao na baba wao me matatũ-inĩ. Yes. Nĩguo mahĩtũkire nduthi ĩkuĩte ahiki. Rũcinĩ. Makomanĩire ũguo. Nĩ ũrĩa makuaga Ũkemba. Ũkemba. Ndanathiĩ gũtwara nyina. Aca. Oh no. Mũthuri ũcio arora wega rĩ. Akiona ũũ nĩ my daughter. Arora wega. Na nĩ boda ti bike. Nĩ boda. Makuĩtwo marĩ aingĩ. Mahĩra tũkũnia. Mahĩra tũkũnia. Na nĩ rũcinĩ. Oh no. Ũmenye mũndũ akiuma na kũu Mũrang'a. Okĩte thibitarĩ ũrĩa ciarĩ mathaa marĩkũ. Akoragwo akinyĩte tene nĩ icio nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mathaa macio. Yes. Nĩguo aramona. Anyitanĩte ũguo. Mũthuri ũcio rĩ. Arĩ ũracũnga. Arekia ndereba. Mũthuri ũcio rĩ. Mũthuri ũcio akĩra ndereba wa matatũ atĩrĩrĩ. Ndereba tondũ arĩ thutha wake. Gĩtĩ gĩkĩ gĩa thutha. Akĩmwĩra ndereba teka ũguo ĩ. Nduthi ĩrĩa rĩ. Ta mĩkinyĩre. Ndĩrona tarĩ ciana ciakwa ĩ nacio. Ndĩrona tarĩ kĩ? Ciana ciakwa. Ciana ciakwa ĩ nacio. Ta mĩkinyĩre. Ta mĩkinyĩre ĩ. Wĩre ndereba eke atĩa? Arũgame. Arũgame. Akĩmũkinyĩra. Akĩrũgamia. Nduthi ĩkĩrũgama. Haya. Andũ a nduthi matirĩ ngarari. Aca akĩrũgama. Ndona marecia rĩngĩ nĩ pasi njoki kana kawĩra kake arenda kũheo. Aigĩrĩre haha mbere ũngĩ. Yarũgama rĩrĩa yarũgamire rĩ. Mũthuri nake akiuma. Auma rĩ. Na nĩ makĩona nĩ mwa? Nĩ mwarĩ. Oh no. Nĩ mwarĩ. Oh no. Agĩkĩmwĩta rĩtwa. Nĩ araigua. Ndaraigua ndakĩrĩ. Ndũĩ wĩ gatagatĩ ka ndereba. No ũyũ ũngĩ wĩ thutha. No ũyũ ũngĩ wĩ thutha. We et ngoi. Gatagatĩ-inĩ. E toro. Agĩũkĩrio. Acoka nduthi. Yes. No gwagũire. Ekĩrĩtwo gatagatĩ nĩ kũrĩo. Anyitĩrĩrwo. Aciari Ngai matikamake makumĩra handũ. Ĩkamwĩraga atĩrĩrĩ, Ona ithuĩ no tũimĩrire. Tungumania mũno nĩ ũndũ wa Adrian. Waka nĩ ũgũkua. Ndũgetungumanie mũno maitũ enja. Ona enda kũrara nja thikũ 3 rĩ. Hake. Rara. Kũinũka. Rara ije. Atĩ akĩrekio. Ta imagine. Agĩthanda thĩ. No kũringa thĩ. Ũguo arĩ hari mahututi. Oh. Ũthurĩte njĩra atĩrĩrĩ. Ũcio nĩ ma nĩekũhinga mwaka ũyũ. You get so disappointed. Anjĩraga njĩra rĩu rĩ. Rĩu Saimo rĩ. What situation? Wandamũrire wekire atĩa? Anjĩrire niĩ ndaririe na ndereba ũcio wa nduthi na mũirĩtu ũngĩ marĩ nake. Ngĩmenya ngĩmera o kũu mekũmũtwaraga rĩ. Mamũtware kuo. Mamũtware kuo. Oh yes. Tondũ rĩu rĩ niĩ rĩ nĩ nyina nĩwe ngwambĩrĩria gwĩka atĩ kũhora first aid. First aid. Kana nyina mũrwaru. Kana nyina mũrwaru ngũtwara thibitarĩ. No we maũni maku marĩ marĩkũ tondũ ndirona ta wendaga twarwo kĩnjĩra ĩyo. Ũguo ekire noguo wega. No niĩ ndamũria atĩrĩrĩ. Januari ndakarĩhe cukuru. O tondũ nĩ mũrutwo. Ĩni. Ndamũria ndakamwĩra ndakarĩhe thukuru. Ũcio nĩ atige kwĩyũraga mũno. Ũcio nĩ mũndũ agũgũkorwo rehabilitation ũratinda ũkĩrĩhĩra thukuru. Kana kamĩtĩ. Ũcio ndagĩkũguna. Ũtigũkorwo ũrang'ata. Mũndũ ũrakũhenia athiĩ buruburu. Nwanyita? Yes. Na hĩndĩ ĩyo e kĩrabu akĩnyua kana ũbangĩte mũbango wa gũthiĩ kĩrabu. Ndiũĩ kana nĩgĩtũraga. Nĩ mũbango wa kĩrabu abangĩte athiĩ akanyue rĩ. Na nĩ mwarĩ guo rĩ. Ndũrona korwo nĩ kĩhĩ. No kĩhenanie. Kĩu no gĩkorwo gĩ sawa. No ta imagine no menye we arakũhenia nĩ ithe ti boyfriend yake kana gathuri gakũrũ. Nwanyita? Nĩ ithe arahenia. Ũnjĩre atĩrĩrĩ ona gakorwo no we rĩ. Ndũngĩrĩha. Nyako need some discipline. Niĩ ndĩramwĩrire. Atĩa? Ndakarĩhe. Ndamwĩrire akĩmwĩra nĩ korwo nĩ niĩ rĩ. Nĩ thukuru ĩyo ndingĩrĩha. Acio maranyua nao rĩ. Mambe marĩhe. Nĩ mamũrĩhĩre arĩo. No rĩu twakorwo gwakĩrĩ weekend. But it doesn't matter. Nĩ ahenirie ithe. Atĩrĩrĩ. Karĩ ũhoro wa weekend. Haha nĩ rĩrĩ. Nĩ ũmũndũ. Yeah. Ũyũ nĩ mamu wanyu werwo atĩrĩrĩ. Nĩ mũrwaru. Nĩ mũrwaru. Nĩ aratwarwo thibitarĩ. We ũkahenania ũkaiga. Ũcio nĩ mũnyama. Hau hatirĩ mũirĩtu. Hatirĩ mũirĩtu. Ũcio nĩ mũnyama. Ĩ biũ. Tondũ menye tũraria, korwo tũraria ũhoro wa your auntie. Yes. Ti auntie yaku nĩ aratwarwo thibitarĩ. Ũcio Kana your ũrandingĩũkĩra. cousin. No ta imagine your real mother. Na maraima Murang'a na your real father. Na mena family B. One. Gĩbathi kĩrĩa kĩiye na turaga. Kana iria ciĩtagwo kĩrĩa cia Murang'a MTN. Na Occupy. Iria ingĩ ciĩtagwo MTN. Icio icomokaga na kũu. Nĩguo arakuona we. Yes. Wĩ nduthi-inĩ. Agakorwo arakona ũkomereire. Ũrĩa njĩkĩra ndethi. Maguagwo ta maiti. Ndikona ũcio ũigagwo hau gatagatĩ-inĩ rĩ. Nĩ ũrĩa ũmburĩkire. Nĩ kũmburĩki. Amburĩkire tondũ ũigagwo hau. Ĩni. Rĩu akuo ta kamũgogo. Rĩu akuagwo ta mũrigo. Rĩu akoragwo akomeire ndereba wa nduthi. Na agacoka akanyitĩrĩrwo nũ. Oh no. Nĩ ũyũ wĩ thutha. Birio nĩ ũyũ wĩ thutha no ũmũnyitagĩrĩra. Rĩu ta imagine atĩrĩrĩ. Kwĩ mehia mamwe ndoragwo na ngona. Marĩa matunataga karakũ. Nĩ ũkũruta wĩra mũnene mũno gũ-convince thakame ya Jesu ĩgũthambie. Ĩgũtherie. Na ta makangai nĩ wa magegania nĩ wa kũmuohera. Nĩ ekũbatara kũruta wĩra mũnene. Generation ĩno ya thutha ũyũ nĩguo ĩngĩhiana. Makumĩtie njohi ĩ. Mbeca cia kũgũrĩrwo. Tondũ ta rĩu ũngĩka mathabu hau. Yes. No ũkorwo na hatirĩ kĩndũ macipendire ho. Nĩ slide. O wĩra wao warĩ wa gũtwaki kũu hatiarĩ ũndũ ũngĩ. Na kũharahara pocket money. Na kĩrĩa na mahagi maya mũhagaga andũ. Mũkĩmahingũraga ithũri atĩ mũmacore raini gũkũ ithũri-inĩ. Hatiarĩ wĩra ũngĩ. Kanyamũ koime. Nĩkĩo mũrakĩinũka mũkoiga mbu. Coke arĩ. Maũndũ marĩa mũkoragwo muoneirio bypass. Aca no nĩwona rĩu mũirĩtu ta aya rĩu ũcio nĩ mũirĩtu na nĩwe ũrarera rĩ. Nĩ abatiĩ gwĩkua na kaũndũ. Ona ko nĩ njiguaga wakĩrĩ mũru no nĩwagĩkinyĩte hau. Ndiakinyĩte hau actually. Niĩ ndiakinyĩte hau. Atĩ rũnja no akũhũrĩre akwĩre ũrĩa gũikaire. Wambe ũmenye mũgomba gũthiĩ kũnyua. No he maĩ nĩ ũhiana ũguo. Ndakanjigue. Ndoragia kwa nyina kũrairwo nũ. Nĩ mũirĩtu. Ngai. Aigua bamĩrĩ ma. Nĩ mũirĩtu. Mũkora hau Jackson. Aca nĩ harĩ rĩrĩ. Mami ũyũ nĩ hekwenda rĩrĩ. Nĩ tũkũ need, we need to be serious. No, you also need to be serious, by the way. Especially when it comes to ladies. Airĩtu tũtige gũcina mũno. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ arahenia ithe rĩ, Yes. ĩ gĩthemba kĩu, Ĩĩ. kwaria ma no atangĩheria. Hatirĩ. Hatirĩ. Ũcio nĩ ithe, no atangĩheria. Ũcio nĩ gũikaria nginya caitani thĩ. Amũbange. Abange caitani wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Na magĩtigana caitani athiĩ akaiga atĩ nake nĩ kũragĩire caitani ũngĩ. Na nĩwe. Na nĩwe. Nĩ ũrĩa Oh, no. Mũndũ ũtaramaka. Ĩĩ. Ĩ tondũ rĩu Nĩ rĩ. harĩ gathoni ka rĩrĩ ka mũirĩtu. Yes. Yeah. Ningĩ rĩ, ningĩ ona rĩrĩ kwaria ũhoro wa ma mũndũ self respecting rĩ, Ĩĩ. ũkuĩirwo nduthi igũrũ wĩ blackout rĩ, Ũthiĩ ũgĩtahĩkagĩra andũ ĩra wĩ thutha. mũirĩtu rĩ, Ũthiĩ ũgĩtahĩkagĩra andũ. Ũheagwo first aid. wĩ mũirĩtu. No, it's a shame. No, it's a shame. Yeah, it's a Let me shame. tell you. Niĩ nĩ kũrĩ maũndũ njugaga atĩrĩrĩ, ngoma ya mwaki rĩ, yendaga ĩkahũrwo nayo na kĩ? Na mwaki. Na mwaki. Agera raini ĩyo. Nĩ ahũrwo na mwaki. Ona awe amba mũikarie mwaka ũyũ ũngĩ wothe rĩ, 2023 rĩ, nĩacoke gĩcagi. Ambe arĩme ndũma. Nĩacoke gĩcagi. Ĩĩ, aigue. Atuĩre ng'ombe. Ĩĩ. Na aikarie nyina hau. Na macani. Ona amũrehage thibitarĩ arĩwe. Na nĩ kũu ũrĩa kwĩ mũikũrũko. Ĩ biũ. Ndĩrathire kũu ndĩragwa. Agĩe handabu. Tũgĩthiĩ gũthika my cousin ndagũire mbere ya nginya mwĩrĩ ũikũrũkĩtio ũkaigua atĩrĩrĩ cirĩ cirĩ no ũringe kĩre bara. Nĩ kũrĩha. Andũ marĩhaga na njĩra nyingĩ nĩ kũrĩha. Kũrĩha. Nĩma ndagũire ta kamũgogo kwĩtagwa ngaihũmbũ. Athire mũndũ woyaga video. Ngangĩnda ndeciria nĩ ndoirwo nĩ atungatĩri na hau thutha. Twahunjĩirwo nĩ dikoni arĩ mũnini ũcio nĩ akũnjoka video. Akĩmenya ndangĩpost we wĩ mwaki mũnene. Nĩ ngũmũgĩra gwake. Nĩ ngũmũgĩra gwake. Ũndũ athiaga akĩrĩhaga kahora kahora. Ndakwĩra niĩ ngũtirũka ĩ. Matharaũ ta macio no caitani agĩkwĩka ũguo rĩ, akoragwo ahetwo rũtha kuma kwĩ Ngai. Na njonorire kĩrĩndĩ-inĩ. Njonora kĩrĩndĩ-inĩ. Kwanza irima-inĩ. Ũcio nĩ agĩcoke kũu mũndũ aragwona atarĩ mũhutie. Kũu nĩkuo rĩu. Na kũu ngĩnda. Acoke na kũu. Yes. Ambe atuĩre. Agĩe handabu. Agĩe mũtwe. Tondũ rĩrĩ, wĩra ũrĩa ũhetwo mũnene woka gũkũ rĩ, werwo ũke ũthome. Njohi rĩ ndĩrĩ kũndũ ĩra. Njohi ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ. Na ndũrenda gũthoma. We ndũkwenda gũthoma, ũkwenda kũnyua harĩa garage. Ndĩrakwĩra we. Kana riko-inĩ. Ũcoke ũigĩrĩrwo nduthi igũrũ. Mũndũ self respecting. Thikũ ici nĩ tũraiga ti thirarĩ. Nĩkĩo ũraigua akĩnyua nginya rũcinĩ. Nake rĩu nĩ acoke gĩcagi. Ground. Okorwo ti ũguo. Coka ground. Arewe. Na Okorwo ti ũguo ikara. athũkũma ciake itirĩ ruo ndũnyuaga ũguo. Ndũngĩ blackout. Yes. Okorwo ti ũguo rĩ. Yes. Nĩ aciare atuĩke single mother. Mũnene wao etagwo wa Kĩrumba. Simple. No kwĩyandĩkithia kwĩyandĩkithia. Ajoin president. Amenya ndangĩnyua ciothe tondũ mwana nĩ etereire iria na bithi. Tondũ rĩrĩ. Tũtirehũra ngi. Tondũ rĩu maũndũ mangĩ nĩ ma gĩconoko. Yes. Especially nĩwona, I don't know, sometimes I even wonder how devil operates. Sincerely speaking. Sometimes you wonder how devil operates. Saitani agũcorithagia mũcoro mwega mũno. No kora mũcoro nĩ weka atĩa? Nĩ wanyita. Nĩ waingĩra na. Agĩcorithia mathi manyue. Exactly. Mũcoro watonya na wega biũ. Yes. Ũkahenia ũrĩa ũkwahenagia. Ta makaa matatũ, ta imagine matatũ yumĩte ya mũgwe. Kũrĩa mũgoiri. Ĩgakuona Thika Road. Saitani rĩ. Nĩgetha gĩkaima na kũu nĩgetha gũkorerere. Okorwo nĩ mũndũ saitani nĩ mũndũ ũkwendete rĩ, ndangĩkũringaringire tene. Kana wambe ũhetũke. Kana ũkorwo nĩ wahĩtũka. No ta imagine mũracemania tu na baba wanyu mena mamu wanyu ka. No ndĩreciria nginya ũhoro wa andũ gũkorwo marĩ na bata wa aciari nĩ ũthiĩte thĩ mũno. Ti ta hĩndĩ ya baba witũ. Atĩ ũrĩa baba angĩaunĩkire kuma Mombatha athiĩ akarore baba wao kana mamu wao. Mundu thutha uyu mundu re keep busy na andu ni matuikire busy muno. Mundu re keep busy na TikTok ona ndakirikanaga kuhurira baba na ya time ya kugura bundles. Yes. By the way, ni twina kacera gatari kega. Atiri mundu atiri maramakio ni aciari ao. Exactly. Yeah. Akorwo mundu ekwata kuhenia ithe uguo ri na akorwo e comfortable. Yeah. Ona rä a gå kinya å kahoria thimå nä maranagä ria ena time yake tondå ena time ya må ciari ta imagine må ciari ũcio coka wakora ta imagine må ndå araima na kå u kä rä a na kå u må ranga å menye nä wä ra å rä kå araruta na gå korwo mä te gå tirarä nginya mahuti ma ng'ombe ndarona toro nä å ndå waku å nake haha nä kä rä a na ndarona toro nä getha atigä re mbeca cia karia karä a koneka kana kawä ra karä a arutaga ũkoraga rĩngĩ mũndũ ũcio athondekaga kuburi. Ndiũĩ nĩkĩ gũtuĩkĩte thikũ ici aciari makahiana tarĩ bother kũrĩ ithuĩ ciana. Tondũ ndĩrarĩa indo ciakwa kahora. Ndũkwenda gũtinda ũkĩgiana ciana. Rĩu nĩ guka mũndũ mwana aciaragwo akũnjĩte ngundi na no ũgakũnjũrie na hinya tondũ gatirenda wone kĩrĩa kĩ hau. Kĩana ciakwa ota kũraga haha nĩ mwana ũkwĩringithia thĩ nĩ mwana andũ aigua ũkehũraga werutanĩria werutanĩria no reke ngũteithie ngwĩre acio ũigua but it is happening tũkĩrĩ mĩciĩ tũkĩũĩ. Yes, ta reke ngwĩre ũrehũraga na mwana ũcio akũra ndarĩ na wĩra waku. Kaingĩ na kaingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩngĩ ũrathoma colleges ici rĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ partly, and I'm sorry to say so, nĩ ũkoraga rĩngĩ amwe ti kũperformete wega no mũciari nĩ arenda amũtindĩke. Oh yes, tondũ wa rĩrĩ ndanetwo mainstream university wanyita ndanetwo Nairobi kuria kũngĩ Mount Kenya and the rest ndanetwo kũu rĩu mũciari akona wega atĩrĩrĩ mwana ũyũ wakwa na tondũ ndikenda kũrĩra kothi ciĩkuo wanyita kamũringĩrĩria ũkamũtwara tondũ Thĩka nĩguo ũkoragwo na kĩrĩa nyingĩ college nyingĩ ũkamũringia mwako kũu kũu rĩu arĩinagĩra harĩa liquid cash harĩa kĩrĩa-inĩ swimming pool-inĩ no arugaga yakio maĩ mahiũhe mũirĩtu waku na arĩa thimũ akĩenda mbeca ekĩrĩte nyamũ ici mũciĩtaga kĩ ciĩtagwo atĩa bikini bikini nyamũ ingĩ ciĩtagwo boxer shorts ciĩtagwo atĩa oh nĩ ndaciona to nyamũ hot pants one hot pants hot pants one hot pants nĩ wekĩrĩte ũragwatia swimming pool ya kĩrabu hiũhe cica akanyua cica akanyua cica atogecire nĩ mwarĩ wa Sonko kana wa Sakaja ĩndĩ we mwĩna nyina nĩ mũrwaru gĩcagi kũrĩa gĩcagi. Yes, mwendirie nginya mũgũnda nĩkuo mũrĩ Kagombe ũcoke ũmwĩre ĩhĩ tũteithie tũgathiĩ angũra ndangĩoneka. Yes, e buruburu na no kũmũhota kũmũnyita gũkũ mũtuĩkanie akĩrĩ Nairobi na taruo na korwo nĩ ta raini cia iria ciaragwo Kenyatta rĩ mũrĩ erĩ tu mũtangĩkĩhota nĩ hendaga mũndũ wa gatatũ nĩ hendaga third party ndũgacoka muona nduthi igũrũ oka no ũmũrage Kenyatta ndũĩ nĩ ũkwara raini nginya no ũkuĩre hau. Seriously, nĩ stress, frustration. Ũthiendaga andũ erĩ atĩ we tu nĩwe na mũrwaru nĩ hendaga mũndũ wa kau na mũndũ wa gatatũ na no we nduthi igũrũ rĩu nĩwe ũcio wa gatatũ mũkembu nĩ tũkwenda gwĩkunya nĩ hekwenda tũcoke magomano especially bũrũri ũyũ witũ wa Mũgĩkũyũ ũcokwo magomano-inĩ ma tũtũgĩrie aciari aitũ marorwo tondũ mũndũ ndangiuma Mũrang'a matatũ-inĩ ya MTN kana umĩte kũrĩa Mĩoro gwa Gathaia na Mũcembe aciari rĩu ũraigua ona mwana ndaretwo ũraigua ũretĩrwo sister yaku brother yaku cũcũ wanyu nawe na ciana ng'ima itirakũrora matirĩ bata nawe hena kathĩna, there's a problem. No ningĩ rĩ ona hena gathĩna rĩ ti andũ othe no no hena gathĩna ho no nayo ngaro sound rĩ nĩ merwo njohi ndĩrathira nĩ tũranyua mũno merwo ĩremete arũme matigeci atĩ nĩo mekũmĩnyua nanyuagwo nĩ aguka kĩrumba. Exactly, nĩo manyuaga aigaga mbwe kwa wakamano ngira ndethia ngamenya nĩ inũka nĩ akinya gwake na nĩ irio na no itũraga no kĩraikũ no kĩraikũ na no itũraga kũigĩrĩrwo bodaboda igũrũ surely tendera ha nĩ tũkwenda rĩrĩ na ũndũ ũyũ mũirĩtu nake gũkĩrĩ na gacĩra tũgĩbatiĩ gũgĩkua biũ tũramaka rĩu thikũ ici ndĩreciria andũ nĩ maraiga rĩu rĩ Ni mimi ama ni mimi. Ona taru ngorora tukutuku ici wonaga ri. Tukutuku. Yes. Ta ni uri anake tukutuku mori atiri. Ka client ya wa aria clientele. Major. With your top clientele. Major. Nĩ irĩtu. Akwa ni mababy. Yes. Na gũcenjeria nguo kũu thĩinĩ. Na nĩ ũndũ wa ma transfer. Nĩ ararutwo bypass ĩno ya kĩrĩa twaro ĩrĩa ya Rwaka. Yes. Ona tukutuku keringĩrĩirio ũguo. Harĩa kĩrĩa. Harĩa Two Rivers. Harĩa Two Rivers. Gakuĩte ahiki atandatũ. Nĩ transfer. Magekĩrĩre andũ mũcere. Na matirathiĩ kũnyua na kũrĩa. Marekĩra kamũcere. Athiĩ kũgonia. Maikaranĩire. Kana ngari ciĩtagwo Uber. Rĩu arĩa makĩrĩ thĩ biũ na githĩ rĩu ti acio. Yes. Yes. Araigĩrĩrwo boda boda igũrũ. Na nĩ rũcinĩ ta imagine na heho ĩyo. Na ndarĩ helmet. Anyitĩrĩirwo nĩ ũyũ ũngĩ. Anyitĩrĩirwo nĩ ũyũ ũngĩ. Matikamake na hatirĩ handũ ithiaga actually. Tũgĩkora korwo nĩ tuoĩ ũguo rĩ, tũngĩerutanĩirie hanini. Ingĩrĩ ndagĩtarĩ. Ũngĩrĩ na nyũmba gũkũ Nairobi. Ingĩrĩ ndagĩtarĩ. Ũguo noguo tweragwo nĩ aciari hĩndĩ ĩyo tũkona mena wana. Ingĩrĩ ndagĩtarĩ kĩrathĩnja andũ mĩtwe. Ngĩrĩ mũtongu mũno. No wona rĩu nĩ kũgaha nginya thaa 11. Mũndũ nĩ akĩnyue cica biũ. Mũndũ nĩ agĩbange no nĩ tũkwenda aciari makĩrorwo kidogo nĩ ũndũ wa nginya kĩrathimo. Ona rĩrĩ ona gũkĩmwĩciria. Acha kusema anasumbua. Kũmwĩciria tondũ ta rĩu gũtirĩ kũndũ irathiĩ. Oh yes. Mwĩcirie ta rĩu ũguo ũrerwo nĩ mũrwaru rĩ. Kothi covid amkwĩra mũthiĩ mũgacere rĩ. No uge we ũkwara zao. No rĩu imagine mũciari waku na nĩ mũrwaru mamu wanyu. Na ndakwĩra okorwo mũkaga Kenyatta kũu kwendaga andũ ana. Ona atatũ matikoragwo marĩ aiganu. True, true, true. Nĩgetha mũthondekwo. Oh yes. Nĩ ũkũrara hau na nĩ marĩcoka. Kũu wambataga igũrũ ũgĩcoka. Na matirĩ mwana ũngĩ wĩ Nairobi atĩ nĩ makũrarĩrĩra. Nĩ kũrĩ andũ agĩrire ũkamacokia gĩcagi ũkamũnengera ng'ombe yake. Akamage. Ũmũirĩtu ũkamwĩra ĩyo nĩwe ũrarora. Kamage ĩyo no twĩre. Okorwo ti ũguo mũnene wanyu aragia gwa kameme. Arĩa kũrĩa ngumĩrĩra. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Andũ kaingĩ na kaingĩ ona wahianywo akĩheo irio wega rĩ. Nĩ gakumana. No mũtugo werutĩra wa kũnyua gacũrũ tu. No nona nginya gathaiya nĩ gatumbũkire. Gathaiya ndwĩ nake nake na mũrugĩro. Ndwĩ na ararugĩrwo. Ona wahianywo akĩrugagĩrwo. No korwo wahianywo thĩna wake no ũcio mwe ndakwĩra. Nĩ gũkumia ũcũrũ. Kumĩtie ũcũrũ. Arĩa ndũma. Arĩa kĩndũ kĩngĩmwĩkĩra hinya. Arĩa ngima. Na arĩa protein. Na arĩa protein nyama. Indo cia mũthemba ũcio. No rĩu ũgĩtuĩka atĩ ũracenjania ũcũrũ wa marenge na nyamũ ici ciĩtagwo kĩrĩa. Na wa terere. Na terere rĩ. Na wa heho. Wĩtagwo mũtu wa heho. Na njũgũ. Ũcio nĩguo mũcenjanĩrie. Yes. Nĩ ũkũhinyara wahianyũ witũ. Enda ũkarĩa wega by the way. Oh yes. Na nĩ nyendaga kũ advocate arũme mũndũ etĩkĩre kũrĩa wega. Na kũrĩa wega by the way kĩu nĩ kĩndũ kĩa mũndũrũme we mwenyewe kwĩrorera. Kwĩyendera. We mwenewe. Ti gweterera gũbangwo nĩ mũtumia. Atĩrĩrĩ, mĩaka itũ rĩu harĩa ĩkinyĩte rĩ, ithuĩ ũragĩtũkora nĩwona harĩa banana gathoko karĩa gakoragwo barabara-inĩ. You will find me there. Yes. Yes. Kana wa ngigĩ. Ũkarĩa mĩanga. Ũkũngora kũu tingĩrĩa kũu. Nĩ ingĩgũra mĩtungo yakwa. Ĩni na ngatara nĩ igana. Ĩni. Okorwo marenda kũrĩa noodles marĩe noodles. Tondũ nĩ gũkua. Na ndũma. Ũkiuga wetereire kũrugĩrwo. Atĩrĩrĩ. Angĩkorwo he handũ haraima kanyamũ mũtumia ũcio eka mathabu akona no eikarie na kau karoneka rĩ. Yes. Ekwaga kũnduganĩria oro ũguo ndehurũke nĩkĩ. True. Ũkainũka na ndũma. Ũkainũka na ngwacĩ. Hĩndĩ ngũthiĩ na mĩanga. Na mĩtungo. Hĩndĩ ngũthiĩ rĩu na mĩtungo mĩtungo ona nĩwe ĩtagaga. Na kanyama. Na mboga. Na indo cia mũthemba rĩu ta ũcio. Na nginya marigũ. Materere na ndũĩ. Yes. Na marigũ by the way macio ngũthiĩ namo. Anyita. Yes. No rĩu ũinũkaga na irigũ ũkaigua makwĩra atĩrĩrĩ. Ũkamoria atĩrĩrĩ irigũ rĩrĩa ndĩrokire narĩo rĩkũ. Ũyũ makwĩra atĩ tũrarindire. Ũkamoria rĩu atakĩrĩ rĩa kũrinda. Rĩa kũruga. Tondũ ũmwe marigũ mothe nĩ magwĩka atĩa? Nĩ makũrinda. Nĩ makũrindwo. Yes. Nĩ rũkuona. Rĩu mũthuri ĩkoragwo initiative yake. Mũthuri ũrarĩa ũru nĩwe kwenda. Bange ũrĩa kũrĩa wega. Wĩbange ũrĩa ũkũrĩa wega. Kũrĩa wega nĩ kwega. Tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo nyũmba ĩyo nĩ ũgũrĩte ngasi rĩ na indo icio kũratuĩka atĩ indo icio ũratuĩka atĩ itironeka we nĩ ũrahota gũthiĩ gũcietha na ikoneka rĩ. Then I don't see the problem. Ya gũthiĩ thoko. Ya gũthiĩ thoko. Tacegera wa Nyambura. Ĩni no ndwĩ magĩthiaga thoko rĩu tondũ wa thoko indo nĩ ciagĩire goro. Kona taragũthwo. Kona taragũthwo. Indo ciagĩire goro ĩ. Waru. Yes. Irebe. Waru irebe ndiũ kana nĩ ngiri. Ndiũ kana Devi nĩ magũithĩtie na agĩkonya wa thoko ya Kayole. Yes. Ndatigĩte kiuma 1500 no ndĩrecia rĩngĩ waru ndũ ĩmwe ĩ ngiri. Ndũrakĩigua. Waru tũragũra ciringi 300. Yes. Na wambata njĩra ĩyo na gũkũ kwanyu rĩ. Ũkenderio gĩthaithagwo na nĩ 50. Na no gũthaithwo. Ũkamba ũgekĩrwo tũcuku twĩrĩ. Twagũthiĩ kũrora mũciĩ ka waru ũcio nĩ mwega. Oh yes. Ũgacoka ũkenderio ndũ ĩyo ciringi 50. Na rĩu nĩ 1,100. Rĩu nĩ ngiri ona waru ndũrarĩwa. By the way andũ mararĩa nyama. Matigana na waru. Ũrĩa goro. Ona ngima ndĩrahutĩka. Rĩu mũndũ akwĩra ndĩreka keto. Ũngĩka ũngĩrorera kũnyihia ndĩrarĩa nyama ya maguta. Ũngĩrorera mũtumia waku hau rĩ. Yes. Mũtumia waku mwĩrorere hau. Nawe nĩ arenda gũcirimu. Nĩ ũkũrĩa indo funny. Ũkũrĩa indo funny by the way. Ũrĩrĩaga indo funny. Wakora akũrugĩire mũcere wa kamande hau na no areterera ũperform. Ũthomithie ciana ũmahumbe. Ũnderive. Ũnderive no arenda mũcere wa kamande hau akũigĩire hau. Kũgarũra by the way rĩrĩa agarũrĩte. Mũno. Akaruga agakima waru. Mashed. Ĩtagwo mashed potato. Mashed potato. Agacoka agekĩra minji hau. Yes. Wanyita. Na waru ingĩ bado. Cie minji-inĩ. Gĩtoro kĩa minji. Na mashed potato cia waru. Agarũrĩte kũgarũra. Akũigĩra metha-inĩ. Atĩ ũgũkua wĩ rũgendo-inĩ. Yes. Na watwarwo thibitarĩ rĩ. Watwarwo thibitarĩ ndagĩtarĩ aige mũndũ nĩ kũrĩa ararĩaga ũru. Yes. Poor diet. Yes. Poor diet. Na hingo ciothe gũkoragwo ũtarĩ na hinya. Wĩra waku no akwĩraga andũ. Wĩra waku no akwĩraga andũ. Nyamũ ĩno nĩ yanemire rĩu niĩ nyuaga twĩrĩ. Ĩrandĩa kũndĩa. Wanyua ĩgakũrehere Indomie. Ĩrakũrehere kamũtĩ nĩ kũrĩa Indomie. Atĩrĩrĩ. Ndũrĩe wega. Ndũrĩe wega. Atĩ ona ngari yatũrĩka kũgũrũ ndũrĩ mũndũ ũngĩta. Yes. Nĩ ũrahota kuoya njeki. Aya nĩ ũgũcenjeria kũgũrũ. Ĩni. Yes. Ta gũkĩra andũ matangĩcenjia ta Karish wa Vista. Ona ũcio tũkwaragia ũcio tũkwaragia nake ũcio ũragũire. I doubt. Yes. Oh, ari muru ndira doubt. Ina wale muru. Kuoya njeki. Gũcenjia kũgũrũ. Gũcenjia kũgũrũ. Na etire mũndũ ũngĩ. Njeki woyaga ũinamĩrĩire. Yes. Rĩu thĩna ũkaga atĩrĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa ũru rĩ. Yes. O ũrĩa ũroya rĩ nĩ ũkuoya. Yes. No mũgongo naguo rĩu ũkarega gũ straight. Na nona mũthuri anyitĩte ũũ. Oi. Nĩ gũkua. Na nĩ njeki oya. Andũ ũngĩnengerwo mũtũngi wa maĩ wa rita 20 ũingĩrie nyũmba. Nĩ kũrĩa ũru ndũrĩ. Kũrugĩrwo ũru. We wĩyende. Wamba wĩrore. Hau nĩ we nĩwe mwene. We wambe wĩrore. Ũgakĩrĩa ũrenda kũrĩa. Ĩyo nĩ initiative yaku. Yes. Yes. Wenda matumbo marĩa marugagwo me ma kũbura. Uga nĩmo ndĩrenda ngore matherũkĩtio. Exactly we wĩkarangĩre. Yes. Tondũ ũrĩa gũgĩkarangagwo. Haiya ũragwa riko. Atĩrĩrĩ. Nĩ ũgũkĩrega kũrĩa atĩ tondũ mũtumia atĩ ndoĩ kũruga matumbo. Nĩ ũgũkaranga. Ũgũkwaga gũkaranga nĩkĩ? Ona ngima nĩ ũgũthonga. Atĩrĩrĩ. Waku akĩrĩ kũnyitanĩrwo ũkanyitanĩrwo nĩ andũ. Tagĩkorwo ũkĩhota. Rĩu ũrehota ndwĩke maũndũ marĩa ũrahota. Rĩu ũrehota maũndũ marĩa ũrahota. Wĩthongere ngima. Agũthonga ngima rĩngĩ nĩ wathiĩ mũno. Marathonga. Nĩ marathonga. Marathonga. Na nĩ no agĩkorirwo na ndigiri. Ti ndigiri tu. Na masters. Masters. Ũcio tarathonga ngima. Marathonga. Nĩ ngũthonga. Marathonga. Na ũgathomithia ciana. Jesu akĩrĩ hakuhĩ tondũ wa rĩrĩ tũgĩkinyĩte matukũ marĩa Biblia yugaga atĩrĩrĩ andũ nĩ magathwo nĩ ngenge. Mũtumia mũrugĩra yake kohia na maĩ. Nĩ bubu. Mũndũ wĩ rĩu thĩna rĩu angĩkorwo wamũrutire haha akĩrĩa rĩ. Ĩya na bubu. Ĩrĩa ya kĩrĩa ya Nigeria. Mũtu wa gĩthĩi. Wĩthongere. Ai, Nĩkĩo mũtware ai, ai. classes. Cia kũruga. Ĩni, classes. Ke ngwĩre kwĩ maũndũ na Ũmuonie nginya maũndũ. kũruga ngima ya kĩrĩa. Eh. Ya thagiri ti thitobu Eh. na mariko macio thagiri. Eh. Ĩni. Ĩkahĩa kahora. Ah, nĩkĩ ũrauga we? Ũrĩa ũngĩkũrugĩra ngima ya thagiri ũngĩgĩtũraga gwakwa. Ehe. Haiya. Ti gũka kũrĩa. Eh. Kũgĩra kũinũkia. Nĩ ũrarugĩtwo wega. Nĩ ũrĩa ĩhĩaga. Eh. Ĩĩ. Eh, nĩ mũgũkĩrora tondũ nĩ Ĩĩ. mũgũtumbũka. Ĩhĩa we. Eh? Mũndũ nĩ arekereria wake nawe ũkagwĩra hau mũrango-inĩ. Eh. Thigari ciũke ciuge ona ndũrĩ mũgũthe. Anga heart attack. Wagahata tangi Na ya kũnyita. akĩbĩria. Warorwo ũkoneka nĩ ng'aragu. Kũhũta. Nĩ kũrĩa indo itarĩ na kũrĩa irĩ. Ta imagine, no na atumia onao nĩ mekwerwo nao mecirie tondũ wa rĩrĩ. Ĩkwaria ma biũ. Ĩ? Eh. Ũre ndũĩ. Eh. Nĩ ũrenda mũthuri ũcio agĩkinya na omega. Eh. Omega 3. Ĩ, nĩ ũndũ wa gũthondeka brain. Eh. Wanyita. Eh. Ũcoke ũmũhe wamĩciĩta kĩ? Eh. Noodles, Indomie. Noodles, eh. Ũmũhe Indomie. Tamaka. Hau angĩruta kĩ? Eh. Mũcere mũcere wĩna omega kĩ? Ah, omega Nĩ kĩ 3. kĩna kĩ hau? Eh. Eh. Yes. Ndarenda Atĩ- mũthuri ohĩge ndũ icio nĩ cia kũhĩga. Arĩte rũnyeni rwega. Eh. Ĩ, arĩte rũnyeni rwega. Eh. Nĩ mboga ya kabici. Na hĩndĩ ĩyo by the way ti gũcitimwo. Ta gũtherũkio. Ĩtherũkirwo na ĩkĩrwo maĩ. Tũgathubu. Nĩ nguo. Ndaigua mami akiuga atĩrĩrĩ, Eh. waruga mboga ici nginya ciakua nĩkĩ? Eh. Ĩ. Cinguo nĩ kuga atĩrĩrĩ naturally. Eh. Ũgĩ wake rĩ, Yes. nĩ gũkwĩra nĩ woraga. Yes. Kĩrĩa kiumaga mboga-inĩ. Eh, vitamins. Nĩ woraga. Eh. Tiarĩ. Eh. Tondũ rĩu he mũrugĩre wa nyamũ icio ta rĩu icio ciĩtagwo cabbage rĩ. Kũhutahutia na- Kũhutahutia nĩgetha na ũrugarĩ. Ĩ, tondũ vitamini nĩ ikuaga na ihenya nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Yes. Nĩ ndũkuona? Eh. No rĩu ũrakora atĩ mũtumia Eh. Na ndarenda mũthuri agĩe na omega. na arenda mũthuri agĩe na omega. Eh. Amũigĩire hau. Ohĩge. Atĩ rũcinĩ no mũthuri ũcio no arĩire bacon na mũgate wa tothi nĩ te mũkawa. Eh. Nĩ ta mũndũ wĩ mũkawa. Eh. Ai. Ndarĩire rũnjingi. Ĩ, nĩ ta mũndũ aire rũnjing'i. Ona rũnjing'i nĩ kwega nĩ kũrĩ rũnjing'i ũheagwo mboco cia mũkebe. Tũboco tũrĩa. Tũwe tũboco mũndũ aheagwo Eh. na itumbĩ. Eh, na nyanya Eh. nyanya ngarange. Na nyanya ngarange. Grilled tomato. Yes. Yes. Atĩ harĩa ũigĩirwo bacon. Rĩu haha kũigĩra bacon na Na tothi. na tothi ya white. Eh. Na cai mũrũrie Na cukari. naironi. Cai mũrũrie cukari. Ũgĩe omega. Ndetereire ũgĩe omega. No perform. Ndetereire. Ũkĩrĩ na thĩna. Oh my. Mũndũ eceke. Ndakwĩra. Mũndũ nĩ ende. No. Ruta menu ya gwaku. Ĩ, na by the way wĩrute kwĩraga mũtumia atĩrĩrĩ. Yes. Maisha ni yako. Eh. Maisha ni yangu. Ni yangu. We shughulika na yako. Yes. Nwanyita. Eh. Koguo niĩ ndoka na ikwa igua ndũgũtherũkia rĩ. Ehe. Ndanengera mũirĩtu wa wĩra rĩ. Yes. We shughulika na ya Na yako. na yako. Yes. Nwanyita. Eh. Ndoka na kĩndũ gĩtagwo ngwaci. Waigua ndũgũtherũkia. Yes. Ndanengera mũirĩtu wa wĩra atherũkie. Eh. We shughulika na ya Na yako. waigua ndũkũrĩa ngwaci irĩkũ. Wĩrore. Yes. Yes. Najiangalia. Na ithuĩ nĩ tũrakĩnyihia mĩrĩre nĩ Reke ũndũ wa ngũteithie aĩri. ngwĩre. Rĩu nĩwona gũkũ kĩrĩa. Eh. Gũkũ mĩciĩ ĩno ũkoragwo na gũkũ gwĩtagwo runda na kĩrĩa. Ĩno mĩnene. Eh. Ĩyo nĩ twĩriragĩria gũikara. Ĩyo mwĩriragĩria. kuo. Ĩ. Kũu ũkoraga kwĩ ma chef. Eh. Oh, is it? Yes, they are chefs. Oh. Ĩ, na ti a kũrugĩra andũ othe. Eh. Ĩhĩ. Eh. Mũthuri, mũirĩtu, mũtumia na mũirĩtu wake wa Marĩtwa wĩra. macio tũmaiguaga na athuri arĩa metagwo awa mahiũ. Mũthuri wake Atĩ rĩ, chef. Eh. chef rĩ, wandĩkaga chef, nĩ mũthuri wĩyandĩkĩire wake. Eh. Yes. Yes. Tondũ athuri acio kaingĩ na kaingĩ ona nĩ makuaga irio. Matikarogwo. Matikarogwo. Makuaga Ereza itoti. makuaga Matikarogwo. makuaga irio. Eh. Ĩ, gwa mũthuri akwĩra atĩrĩrĩ, ĩ, ta reke nyambe thiĩ harĩa rungu rwa kamũtĩ karĩa nyambe hũre thimũ igĩrĩ. Ti thimũ athiĩ kũhũra, athiĩ kũrĩa. Ena irio na kamũkebe. Ena irio na mũkebe. Eh. Athiĩ kũrĩa. Na nĩ tondũ wa rĩrĩ, Ena chefu. arenda kũrĩa wega. Yes. Nwanyita? He mĩaka ĩkinyaga mwĩrĩ ũradimandi ũrĩe we wega ũrĩe wega. Yes. Na rĩu nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya every other day rĩ, na mũtumia nĩ mwarĩkirie kũrera ciana nake ona ndonekaga rĩ. Tũrarora kwa ciana Tũrarora. ciake. Ata no rĩu ona mbere ya kũhũrĩra Tũrana tũcũcũ ndũmatiandĩkaga airĩtu a wĩra. Na mbere ya kũhũrĩra ambaga kũhũrĩra andũ arĩa makoragwo kũu mũciĩ. Ehe. Ĩ. Ambaga kũhũrĩra acio. Yes. Amweturi. Mũrĩ o Kenya. Ithe wa ndũng'ũ ahana atĩa? Nĩ mwega. Arĩ oho? Nĩ sawa sawa kĩreke ndĩmũhũrĩre. Au. Ekwendaga erwo atĩrĩrĩ, one gũkũ toro ĩ. Ndaraigua wega. Tioke. Ndaragonyokire kũgũrũ. Tioke. Aca. Arenda arwarĩte. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ akũigua Na tha. mũndũ erore. Mũndũ nĩ akĩende. Wakinya nĩ kũrĩa. Rĩa wega. Tia gũcemania na baby top. Atĩ ũrona aranyua maĩ na cuba ihũrĩte tũnyamũ tũngĩ maikagia kũu thĩinĩ. Chia seeds, ta maya ndĩranyua. Atĩ chia seed. Atĩ aranyua maĩ mena Nawe ũnyue mo. Na wĩ mũndũrũme na ndũra expect to perform. Ũnyua ũthiĩ ũrũrage ũguo na maĩ mena chia seed. Ĩko. Kuona ũrĩa ũkuona. Ũkuona ũrĩa ũkuona. Ũguo mũno. Reke ngwĩre. Mũndũ nĩ ende. Wende. Menyana na thoko. Menya thoko ya Ruiru. Menya thoko ya Wangigĩ. Banana. Menya ũhoro wa Menya irio kũrĩa njega. ũngĩruta, menya thoko ya City Park. Ngara. Yes. Menya kũrĩa ũngĩruta indo iria ũrenda. Ya marigiti. Exactly. Menya kũrĩa ũngĩruta tũnyamũ twaku twega na ũmenyane na andũ acio nĩgetha ona Makũheaga tũirio fresh. nĩ marĩkũigagĩra indo njega. Ĩni. Na tũmatunda. Ũgũkuĩra gwaku. Na mũtumia agatigwo akĩina rwĩmbo harĩa kanitha-inĩ harĩa mbere. Akaiga na rwĩmbo After rũmwe. 20 years. Akaiga atĩa? Akaiga niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Veronica Nyagũthiĩ. Wa mũthuri wetagwo Kĩmani wa Munjuga. Wahurũkirio nĩ mwathani mwaka wa 2004. Na nĩ kwendaga kũina rwĩmbo. Arora ndumie ũrĩa hinya ũrĩa ĩnaguo rĩ. Na ũrĩa araringa rwĩmbo rwa Wakabura rĩ. Nguraro-inĩ rĩ. Au taira. Mwĩra atĩrĩ.